Ũigithia rĩu nĩ ũcenjetie ti ta tene rĩrĩa andũ maigithagia mahingĩte maitho. Nĩkĩo Harvest Properties Company Limited tũrakũrehera Bethel Gardens Kitengela, itũũra rĩa riri, kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha mũnene wa Catholic Kitengela, na ti haraihu kuma Acacia Gardens Estate. Nĩ kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway harĩa Ola Petrol Station. Broti nĩ cia 50 by 100 na ciĩna thitima na maĩ. Gũra cash 1 mirioni nayo installment 1,100,000, ũrĩhe deposit ya ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ciĩna title deed na title transfer nĩ free. Book plot yaku ũmũthĩ kũgerera 0798 008 008, warie na Baruthi kana Phyllis kũgerera 0725 342 987. Harvest Investment, going beyond. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Baruthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we ũtwĩroragĩra nĩ gũ subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Baruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe na ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Baruthi TV partners na Baruthi TV diehards. Baruthi TV, wega umaga na mũciĩ. Mwathiwe tauragio mbura wĩnyotore karoka meria kĩmera. Etagwo Lisbeth Guchu, andũ aingĩ mamũĩ ta Liz Guchu, no niĩ ndĩmũĩ Lisbeth Guchu. Ndiũĩ kĩrĩa gĩtũmaga akorwo na marĩtwa merĩ ma gĩthũngũ, no nĩ arĩgĩtwĩra. Ndimenyaga rĩa gatagatĩ originally kana nĩ Wangarĩ, andũ aingĩ matiũĩ, no nĩ ndĩgeria na Mpesa njoke nganje, ĩĩ tondũ ndingĩmũria. Nĩ ndĩka ũguo nĩgetha menye rĩtwa rĩu rĩake kana ndĩmũtũmĩre ciringi ithano nĩgetha ngĩmenye rĩtwa rĩu rĩa gatagatĩ. Andũ aingĩ nĩguo mekaga by rĩrĩa ũkona mũndũ agũtũmĩra ciringi ikũmi, ciringi ithano, mũndũ ũcio ti atĩ nĩ mbeca egũgũtũmagĩra, aca, akoragwo akĩenda kũmenya rĩtwa rĩa gatagatĩ. Koguo angĩkorwo wanona ciringi ta icio, ũkamenya mũndũ ũcio akoragwo agĩetha marĩtwa maku. Ĩĩ no no wega agĩethe marĩtwa maku tondũ no ũkorwo no ethe marĩtwa akwandĩkĩre ceki, ĩĩ na ndarenda gũkũria. Kaingĩ nĩ gũthiaga ũguo. Ĩĩ. Anyway, ngwĩhoka wĩ thayũ harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ, kuma Kenya, diaspora, in every corner of this country, Africa yothe, na tũthuri tuothe twa thĩ ĩno. Ngacokia ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria, ngahoka Ngai nĩ akũmenyereire, na wona njigĩte cuba ĩno haha, mũcukani nĩ anjemete. Ĩĩ no no ndakĩrĩ na hinya, koguo nĩ cuba ya concoction. Nĩgetha ngatigĩrĩra mũmero wakwa wĩ sawa na ndĩkĩrĩ na thayũ biũ ũguo ũranyona. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũtungatĩri kuma kũrĩa Uganda, ĩĩ koguo nĩ ngũkorwo ngĩmwetha ndagĩka itarĩ kũraya nĩgetha atwĩre Uganda mwena ũrĩkũ na kana nĩ arakinyire thayũ na maũndũ maikaire atĩa kũu, na ndĩmwĩre ndakagerie kũingĩra Sudan, ĩĩ Sudan ti kwega thaa ici, ĩĩ kwanja kĩharo kĩa ndege, koguo ndũkagerie gũtica kũingĩra Sudan. Nginya rĩrĩa ngũkwĩra, tondũ ndiũĩ araikara kũu ihinda rĩigana atĩa, no korwo araikara kũu ihinda inenanene. Koguo nĩ gũkorwo ngĩethana nake. Tabarĩra ĩno ũrareherwo nĩ andũ megwĩtwo Harvest, na magakĩndirikania atĩ kũrĩa Gĩtengera maũndũ me sawa, na no marathiĩ na mbere na gũkwenderia mburoti. Na toro ũguo rĩu kwanja ndũĩ nĩ kurĩte, aiaiaia kũhana ngirini. Ngwĩciria tũgĩthiĩ kuo rĩ, Tũgĩthiĩ kuo gũtiaurĩte, rĩu thaa ici nĩ kuru kũhana ngirini, na ngwĩciria mũndũ wothe ũcerete kuo nĩ onete, na kwĩna mũgũnda mũthaka mũno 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 makĩria wĩ harĩa Betheli, tũragwĩta Betheli, na nĩ ũkũririkana wanointirwo nĩ Pastor Ngaruiya, na handũ hau agĩtũma tũhete Betheli, na no ndagĩka ithathatũ tu kuma harĩa highway-inĩ harĩa Ola petrol station, na Quickmart ndĩkĩrĩ hau mbere, wahĩtũka Quickmart ũkaingĩra CBD. Koguo na njĩra nguhĩ wĩ highway-inĩ nĩ ta wĩ CBD na kuma Gĩtengera taũni rĩu gũkĩingĩra biũ nginya gũkinya harĩa kanitha-inĩ nĩ kĩndũ roughly 10 minutes. Kuma kanitha-inĩ wa Pastor Ngaruiya gũka haha mũgũnda-inĩ roughly 10 minutes. No kuma harĩa bara-inĩ nĩ ndagĩka ithathatũ. Ũgakĩhĩtũka indo nyingĩ ma, ũkahĩtũka estate, ndĩracitarire ciroka hakuhĩ estate ikũmi kuma harĩa Ola kũingĩra mũgũnda-inĩ. Ndĩrakora kanitha wa Katholeki ũrĩa mũnene wĩ hau. Ndĩrakora kĩndũ gĩgwĩtwo Olelei, ndiũĩ kana nĩ Olelei Hotel, ndĩrakora Osoit Gardens Estate ĩngĩ ĩ hau nene mũno makĩria, ndĩrakora kĩndũ gĩgwĩtwo Acacia Crest Academy, ndĩrakora kanitha wa Free Pentecostal mũnene mũno makĩria, ndĩrakora Oloika sijui AIC, Oloika International School, The Bruce School, Gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ mũno ũrahĩtũka ũgĩthiĩ mũgũnda-inĩ. In fact, Oloika International School, it is just 600 meters kuma harĩa mũgũnda witũ ũrĩ. International Leadership University wĩ mũgũnda-inĩ witũ nĩ ũramĩona toro ũguo. Hena airstrip ũrona still wĩ mũgũnda-inĩ witũ ĩrĩ ka distance wĩ o kaigana ũna na no nĩ ũrahota kũmĩona kuma harĩa mũgũnda-inĩ witũ ũrĩ. Na rĩu koguo ĩkorwo nĩ ũkwenda mũgũnda ũyũ tũrendia 1 million cash iria ũrarĩha na mweri ũmwe, nayo installment 1.1 ũrĩhe deposit ya ciringi ngiri magana merĩ, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtandatũ. Macio na mangĩ maingĩ tũgũkũhinyĩria tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno, na ngwenda ũke inbox Ngũtũmĩre details icio ciothe, mbica cia kũndũ kũu na mabu nĩgetha wone mburoti ici nĩ gũthira irathira. Irarĩ mburoti 31 na tũthiĩte mũno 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 makĩria. No korwo ciĩna goro nĩ handũ ũngĩthiĩ wakĩte mũciĩ waku ũthiĩ ũigĩrĩire tondũ kwĩna maĩ na thitima na handũ waigua ũrahĩtũka hena estate hakuhĩ ikũmi rĩ, ũguo nĩ kuga wathiĩ gũkora majirani. Sawa sawa, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Namba ya thimũ ĩrĩa ũgwĩtia indo icio na mabu 0798 008 008 0798 008 008. Reke rĩu nyambe nguthũke kũrĩa Uganda no haha nĩgetha njethane na mũtungatĩri Ngaruiya nĩgetha tũmenye Uganda kũrokire atĩa, kwĩ mbura ĩ, hihi nĩ ũtukũ ĩ kana nĩ mathaa ta ma gũkũ. Koguo reke njaranie nake nĩgetha tũkorwo tũgĩka ũrĩa na ngũkĩ hope e mĩtandao-inĩ. Ũyũ nĩ mũndũ wa mitandao day in day out, koguo ndĩreka nĩ ngũhota kũmũnyitia na mũngĩkĩmuona tondũ mamenya atũraga thimũ-inĩ 24/7, nĩguo mũngĩkĩmũmenya mĩena ĩrĩa ĩrĩ, mũmwĩre nĩ ndĩramũcaria. Yes, rĩu koguo mũndũ ũramenya harĩa angĩkorwo arĩ, amwĩre nĩ ndĩramwetha, ndagakĩhithe mũno. Ndĩmwethe mwana ũyũ ũngĩ. Ũmenye rĩu biacara ciake na thimũ ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno. Rĩu thimũ cia kũrĩa Uganda ndaigua ciraingĩra na kĩũndũ kĩngĩ gĩa data roaming. Ũma nĩ atĩ no nginya tũmuone. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50. Aya, mũhunjia. Haya, ingĩra ke ngwethe mwana ũcio ũngĩ, ndirakũnyita. Twarĩrie guo. Alright, good. Ndĩmũcarĩrie mwana ũyũ ũngĩ na ndamũnyitia. Ũngĩkaga kũnyita mũndũ na WhatsApp call, mwethe na raini direct. Ĩĩ, ndũkamwaga mũno tondũ rĩngĩ no akorwo ataigĩte thimũ handũ hega. Good. Geria kũmenya ũrĩa tũngĩhota kuoya thauti yake very clear. Mũhunjia, rĩu ndĩragĩkũigua wega biũ. Yes. Na ithuĩ twĩ gũkũ Uganda. Ah, that's good. Rĩu twĩ rĩera-inĩ. Ĩĩ. Nĩ ũrakinyire o wega? Nĩ ndakinya. Ai, nĩ hĩndĩ wakinya? Ĩĩ, nĩ ndaikara thĩ ndakũragia o mũthenya rĩ. Ũnjĩraga Uganda nĩ haha thutha wa Gĩkomba. Karĩ mathaa maigana? Ndona nĩ mathaa rĩrĩ. Mathaa 17. Atĩrĩrĩ, karĩ ta gũthiĩ kũrĩa US. Watiga ũgĩthiĩ US o rĩmwe? Ona nĩguo ngugaga. No ũranjĩra atĩ Sudan kwĩna mbara. Sudani ndikwenda ũingĩre ĩ. No korwo nĩ tũroĩ Ũranjĩria kaba. Sudani. Ũranjĩria Sudani airport nĩ yoywo nĩ gaidi. Ũranjĩra Jomo Kenyatta atĩ nĩ mwahinga bara, nĩ mwahinga kũrĩa runway. Rĩu ndĩrona hũthĩre ngari ya magũrũ. We, wona ndĩiguire nĩ marageria kũnyita nginya ũgitĩre data yaku wega nĩ irahakwo ĩ. Nĩguo ndĩrerwo mũndũ areka atĩa tondũ he mũndũ kũnjĩraga ũguo. Ũgitĩre data ya kanitha tondũ ndiũĩ kana nĩũroire mohoro maira ũrĩa kambuni irahakĩrwo data nĩ na mbeca iria maretia nĩ mbeca nyingĩ mũno tondũ ndĩronire ndekire mathabu ndĩrona ta ciroka tika nĩ 60 million. Jesu. Rĩu ũkĩmenyere matigakĩnyite ya kanitha, rĩu ũmenye tũgũkorwo tũkĩrĩ hatĩka-inĩ. Ngai mwathani. Otherwise tũkwendaga at least ũkĩarĩria andũ aku marĩ haha magũthikĩrĩirie tondũ matigakiuge ningĩ nĩ tũkĩmateire biũ. Nĩguo. Na twaigire kiugo tũrĩgĩethaga na tũgagĩtwara handũ hothe tũngĩhota kuonera kamweke. Amen. Nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Barũthi TV harĩa hothe warũma. Ndagĩka ĩno tũraranĩria nawe tũiye ũkoretwo atĩa gũkũ Kawanda, ũhetũke Kampala ũthiĩ Kanyanya. Kanyanya ndaigua gũikaragwo nĩ tũcũcũ, yani nĩ cũcũ. Oh, okay. Na rĩu hĩndĩ ya Idi Amin gũtiikaragwo nĩ youth, nĩkĩo gwetirwo Kanyanya. Oh. Twakĩhetũka Kanyanya tuoka kũndũ gĩtagwo Kawanda. Aja, okay. Nĩkuo gwĩkagĩrwo research ya mwere kĩ marigũ. Rĩu twĩ itũũra rĩu twĩ kwa mũthuri mũrata witũ mũno nawe. Na ngwĩciria nĩ ũkũhingũra maitho mũno kũu nĩgetha ũngĩkĩona handũ tũngĩhota gwethaga space rĩ. Ndĩrenda kwaria nake gũkũ nĩ Evergreen. Ũraigua bũrũri wĩtagwo Evergreen. To wĩrĩre mũthuri ũgwĩtwo Ndicũ nĩgetha akĩrore kana mena feelings nĩ megwethaga space na hau ũguo tũngĩenderia andũ. Nĩ ndĩronire ta mũgũnda kao gagĩtengera gatindĩkanĩtwo nako mũno mũno rĩu gũkũ magĩrĩire gũthamĩra Uganda. That is it. Ũkĩrore kana kũu mathimaga o 50 by 100 ĩ. Nĩ ndaheo kũrĩa tũrĩ mũciĩ ũyũ nĩ twaheo history ya gũkũ mũno. Okay. Na nĩ mũthuri wĩgaĩire Uganda onake ngwĩciria arĩ mũrata wa Idi Amin. Tũgũtuĩria ũndũ. Tũgũtuĩria ũndũ ũcio. Nĩguo, nĩguo. Ndĩrenda kwaria kiugo na inyuĩ ndagĩka nini mũno. Yes. Na ndĩrenda kwaria tiga nĩ gĩcoka kĩa Ngai tũngĩathirire tene. Nĩguo. Na baruthi na mũthikĩrĩria wothe wa Baruthi TV harĩa hothe warũma, nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria tũhunjĩrie na gũkũ kwa etagwo Bobi, mamwĩta ũ ũyũ MP wa gũkũ Bobi Wine, ona mũrata ũrĩa waku. Ĩ. Rĩu twĩ kwao. Ona no ngũkũhe kĩbarũa ũtige wamenya deputy president waku wĩtagwo atĩa ũgĩcoka. Gũtiendaga gũkũ, gũtiendaga itherũ baruthi, ona gũtianagĩrĩrwo ũkĩgweta Museveni ta rĩu anyitĩte minister othe. Ũkĩra ngathĩti ya gũkũ anyitĩte minister, imagine aramaheire mabati mahe andũ. Ĩ. Amenya andũ nĩ mahũrĩra mabati igũrũ rĩ, arera minister macokie mabati, warega gũcokia ũmũthĩ kwĩna minister erĩ me thĩinĩ. Ndarora ngathĩti ya ũmũthĩ ya gũkũ. Oi. Rĩu tũtiranĩrĩra, reke tũhunjie. All right. Nĩ atatũ. Aya. Rĩero nĩ atatũ me thĩinĩ. Ĩ. Ndĩrenda kwaria tiga nĩ gĩcoka kĩa Ngai tũngĩathirire tene. Nĩguo. Na nĩ ndĩrenda kwaumĩrĩria mũrata wakwa, mũrata wa mwathani, o harĩa hothe arũma, e Kenya, e diaspora, e Gulf, e Africa, na matũra marĩa mothe aratũthikĩrĩria. Nĩguo. Na Biblia ĩkaria na ĩkaria ciugo ici, no Daudi akirie akiuga tiga nĩ Ngai ũrarĩ mwena witũ, thũ citũ cingĩatũmeririe twĩ muoyo. Na ndĩrenda kwĩra mũndũ wa Ngai nĩ atige kwĩhoka hinya wake kana atige gũcokereria maũndũ marĩa onaga. Mũtuĩre wa Ngai wa maũndũ nĩ tofauti mũno na ũrĩa andũ meciragia, na ũrĩa andũ mathugundaga, Nĩguo. na ũrĩa andũ monaga kana ũrĩa andũ meciragia. Nĩguo. Ĩkĩra wa Ngai wa maũndũ tiguo wa mũndũ wa thĩ. Nĩguo. Ĩkĩra wa maũndũ ma Ngai ti ũrĩa mũndũ eciragia. Yes. Mũrutĩre wa maũndũ ma ũngai ti ũrĩa mũndũ athugundaga na meciria make. Nĩguo. Na nĩo ndĩrenda kũrora kiugo kĩa Ngai, tũrore thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli, tũrore ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Kiugo ndĩrahunjirie PCA Association, ndamera Jesi ona mũriũ nĩ aitĩrĩrio maguta amũteire gĩthaka. Ĩ. Hau nĩho Daudi augaga tiga nĩ Ngai warĩ mwena wakwa, thũ ciakwa cingĩameririe ndĩ muoyo. Nĩguo. Nĩho ndoka kwĩra mũthikĩrĩria wa Baruthi TV, gũtiramakania harĩa mathĩna mamũikĩrĩtie, gũtiramakania harĩa mũrimũ ũmũkinyĩtie, Yes. gũtiramakania riboti ya ndagĩtarĩ, gũtiramakania riboti ya mũhuko, gũtiramakania riboti ya andũ othe nginya thamaki. Nĩguo. Kĩrĩa kĩramakania kana gĩcoka kĩa Ngai kĩ mwena waku. Sure. Na nĩho ndoka kwĩra mũndũ wa Ngai, ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, nĩ kũrĩ gĩcoka gĩkaga maũndũ manene, nĩ kũrĩ gĩcoka gĩcenjagia ũira wa mũndũ, Yes. nĩ kũrĩ gĩcoka gĩtũmaga mũndũ egwatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Barothi gũkinya Uganda rĩ, Ĩ. na rĩwe twathomaga na ũhoro wa Idi Amin rĩ, Ĩ. Ngai gĩkĩ okorwo ti gĩcoka kĩa Ngai rĩ, Nĩguo. nderire ahunjia arĩa twĩna wa gwitũ kanitha atĩrĩrĩ, Ĩ. tiga nĩ ũhonokio matingĩrĩ makinya Uganda. Nĩguo. Matingĩakinya. Koguo matĩe guoko kwa Ngai, tondũ tiga nĩ gũtĩĩa guoko kwa Ngai, gĩthomo kĩao gĩtingĩmarehe Uganda. Very true. Na nĩo ndoka kwĩra mũndũ wa Ngai, gũtiramakania harĩa thĩna ũgũkinyĩtie, gũtiramakania harĩa ruo rũgũkinyĩtie, mũrimũ kana riboti ya ndagĩtarĩ kana riboti ya andũ, no nĩ kũrĩ gĩcoka kĩa Ngai kĩrĩa kĩonanagia ũhotani wake. Nĩguo. Nayo Biblia ĩkauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus, mũndũ ũgwĩtwo Musa akĩgũithia mũtĩ ũgĩtuĩka nyoka, nao anabii kana astrology magician a Farao makĩgũithia mĩtĩ ĩrĩa ĩgĩtuĩka nyoka. Nĩguo. No nĩ gwakinyire handũ mũndũ wĩtagwo Musa akĩrũgama akiuga rĩu Ngai wĩyonanie, na rĩrĩa Ngai witũ eyonanirie, nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ anabii othe a maheni na astrology othe na magician makiuga this is nothing else but the finger of God. Aganga aya mataugire nĩ guoko kwa Ngai, maugire nĩ kĩara. He ũndũ Ngai angĩka Na Ngai nĩ ciama aringa nginya thũ ciaku irute ũira. Na ndoka kwĩra andũ a Ngai ndagĩka ĩno nini tũraranĩria nao, ndĩrenda kwaria nĩ kũrĩ ũndũ Ngai agwĩka. Nĩguo. Ndĩrenda kũrekereria hinya wa Ngai, ndĩrenda kũrekereria ũhotani wa Ngai, ndĩrenda kũrekereria hinya ũrĩa ũcenjagia maũndũ, Nĩguo. guoko kũrĩa kũgarũraga maũndũ mothe, Ĩĩ. nĩgetha kũgarũrĩre andũ aya ũira wao, Nĩguo. ũgarũrĩre andũ aya mĩtũrĩre yao, Ĩĩ. ũgarũrĩre andũ aya rũciũ rwao, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sure. Hĩndĩ ĩyo gĩcoka kĩa Ngai kĩarũgama gĩtũmaga kũgĩa na ũira ona gwĩ thũ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na nĩkĩo Biblia ĩrauga aganga othe makĩruta ũira makiuga, "This is nothing else but the finger of God." And we are here to declare this afternoon, our enemy must decree and declare that what God have done upon our life, it is nothing else but the hand of God. Sure. Baruthi, Ngai no atũme ũgĩe ngari ũtarĩ wagĩa ngari, Nĩguo. ona ũtarĩ driving license, ona ũtarĩ kũndũ gwa kũmĩpaki. Tiga kwamba gwetha gwa kũpaki ngari, amba wĩtĩkĩrie guoko kwa Ngai gũke igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Nĩguo, nĩguo. Gwĩ kĩrathimo Ngai akũheaga ona ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro, agakũhe mũgũnda, agakũhe ũhoti wa kwĩgũrĩra na kwĩgwatĩra, tondũ nĩ gĩcoka gĩake. Nĩguo. Gĩcoka kĩa Ngai kĩarũgama gĩtiĩtagia document, gĩtiĩtagia maũndũ marĩa mangĩ mothe andũ metagia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. No ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai, amba ũtige kũrwo nĩ hinya, amba ũtige gũte kĩrĩgĩrĩro, amba ũtige gũte mwĩhoko, amba ũtige kumĩra o ta koro ya ngoma kuga atĩ Ngai nĩ arĩkanĩtie nawe. Aca, Ngai ndarĩkĩtie nawe. Nĩguo. There is a testimony Ngai ararekereria. Na barothi angĩkũhe kĩndũ Ngai agwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, twahunjĩria twĩ Uganda nĩ kĩndũ gĩtagwo the hour of testimony, ũira kana ithaa rĩa kũruta ũira wa ũrĩa Ngai ekaga. Nĩguo. Because it is not by might, it is not by power, Sure. it is through the Spirit of God. Na hau nĩho gĩcoka kĩa Ngai kĩrũgamaga igũrũ ritũ. Nĩguo, nĩguo. Nĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai, inyuĩ mũtarĩ document cia America, cia Germany, cia Australia, inyuĩ mũrigagwo ũrĩa mũgwĩka ciana cianyu, inyuĩ mũrigagwo ũrĩa mũgwĩka mĩtũrĩre yanyu, nĩ kũrĩ guoko kwa Ngai kũrĩa gũkĩrĩte arata 10,000, kũrĩa gũkĩrĩte arogi a itũũra rĩothe, tondũ rĩrĩa Ngai arika gũthamaka gũtirĩ hinya kana ũhoti ũrũgamaga kĩgerie na guoko kwa Ngai. Na nĩkĩo ndoka hwainĩ wa ũmũthĩ, kana mĩaraho ya ũmũthĩ, kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, wĩ kũrĩa ũrĩ, ndoka kwaria twĩ gũkũ Uganda, twĩ mĩtambo-inĩ ya Barothi TV. Ndĩrenda kũrekereria hinya wa Ngai, ndĩrenda kũrekereria ũhotani wa Ngai, ndĩrenda kũrekereria ũguũrio wa Ngai, ndĩrenda kũrekereria hinya ũrĩa ũtũmaga maũndũ mekĩke, ũrĩa ũtũmaga cionje ciĩtware, itumumu cione, itaigua ciigue, ũrĩa Ngai ũtũmaga kũgĩe na ũira kũrĩa gũtarĩ ũira. Na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arotũma kũgĩe ũira, na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arekĩra rũciũ rwaku kũgĩa na ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Rũthi ngĩruta ũira wa ũrĩa kũrĩa gwekĩkire kũrĩa Sosioni Nĩguo. after deliverance is PCA, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa referend wa PCA gũtwĩtĩkĩria tũkorwo na deliverance service. Nĩguo. Na service ya hwaĩ-inĩ, I have more than 36 testimonies, na kĩama kĩmwe nĩ kĩa mwarĩ wa ithe witũ ũmwe Ngai aramũheire njĩra cia gũthiĩ West. Akinyire embassy, na nĩ njũĩ nĩ arathikĩrĩria tondũ nĩ mũthikĩrĩria witũ woma. Akinya embassy acokire kũnjĩra, "Pastor, ndaheirwo visa yakwa o rũcinĩ tene, ndagereirio ta chairman." Wow. Tondũ nĩ kũrĩ guoko gĩcoka kĩa Ngai kĩaingĩrĩra, gĩtimakagio kana nĩ America, gĩtimakagio kana nĩ Europe, gĩtimakagio kana nĩ Asia, gĩtimakagio kana nĩ devil worshiper, gĩtimakagio kana nĩ aganga, gĩtimakanagia kana nĩ maroho maragia. Kĩrĩa kĩmakanagia atĩ Ngai witũ nĩ arathamaka. Nĩguo. Tũguo tũrĩa twenda gwĩtĩkĩria ũmũthĩ tũtanamba kũhoya atĩ Ngai witũ nĩ areka ũndũ mũnene. Nĩguo. Ngai witũ nĩ araheana ũira. Ngai witũ nĩ araheana ũira mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Mũthi, ngwendaga ũtũthomere o kiugo kĩmwe tondũ ndirĩ na handũ ha gũthoma. Ĩĩ. Watũthomeire kiugo kĩu thĩinĩ wa Isaia 51 kũruta mweri wa ĩmwe. Isaiah 51 verse 1. 50. From verse 1. Isaiah 51 from verse 1. Ĩĩ, nĩgetha andũ mamenye gĩcoka kĩa Ngai. Atĩrĩrĩ inyuĩ mũrũmagĩrĩra maũndũ ma ũthingu. Ta thikĩrĩria- Tũthomere rĩrĩ. Ĩ. Sorry. Ĩyo nĩ ya nĩ ya kũrĩa ndĩroka kũhunjĩre gũkũ Uganda. Nĩ tondũ tũthomere Isaia 54 from verse 1. 54 verse Isaiah 1. 54. Yeah. Atĩrĩrĩ we mũtumia mũthatu ũtaciaraga. Aha. Ina rwĩmbo Aha. ĩtĩkana na kũina. Aha. Na ũmenye barothi mũtumia ũcio ũrerwo aine rwĩmbo rĩ, Ĩ, watwĩra nĩ mũtumia ũtagĩaga ciana. Nĩguo. Na kwanja ya Gĩkũyũ yauga kiugo kĩritũ, yauga mũtumia mũthatu. Ĩ, Koguo gũthata nĩ kuga ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa kũgĩa mwana, nĩguo. gũtirĩ kamwenenia ga kĩrathimo, Nĩguo. gũtirĩ na ũira ũngĩoneka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No Biblia yamwĩra aine rwĩmbo, Nĩguo. yamwĩra aine rwĩmbo rĩ, yamũcokerithia rĩngĩ, ĩtĩka kũina rwĩmbo. Ehe. Na mbere Yamwĩra wanĩrĩre mũno yamwĩra wanĩrĩre mũno, we ũtarĩ waigua ruo rwa kũrũmwo. we ũtarĩ waigua ruo rwa kũrũmwo. Nĩ gũkorwo ciana cia mũndũ wa nja ũrĩa ũtigĩtwo wiki nĩ nyingĩ Nĩ gũkorwo ciana cia mũtumia wa nja ũrĩa atigĩtwo wika nĩ nyingĩ gũkĩra cia mũndũ wa nja ũrĩa ũhikĩtio. gũkĩra ciana cia mũndũ wa nja ũrĩa ũhikĩtie. Amba ũkinyĩra hau barothi. Ũguo nĩguo. Ciana cia mũtumia ũretwo thata nĩ nyingĩ. Ĩ, Ndĩrenda gũkuonia ithabu rĩa Ngai rĩrĩa mũini wa rwĩmbo mũgire atĩ rĩa Ngai rĩtirĩ anja. Yes. Mũndũ mwagĩrĩire gwĩka ithabu rĩa Ngai akiuga ithabu rĩa Ngai nĩ iritũ rĩtirĩ anja. Haha nĩho Ngai arauga atĩrĩ, thikĩrĩria we mũtumia ũyũ mũthatu, ciana ciaku nĩ ĩtĩka kũina rwĩmbo Nĩguo. na wanĩrĩre mũno rwĩmbo-inĩ rũu, Ĩĩ. tondũ ciana ciaku nĩ nyingĩ gũkĩra mũtumia ũrĩa wĩna mũthuri. Nĩguo. Ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, guoko kwa Ngai kwaingĩrĩra rĩ, Ĩĩ. Ngai athũkangagia protocol ciothe cia scientist, athũkangagia protocol ciothe cia ndagĩtarĩ, athũkangagia protocol ciothe cia meciri ma andũ, agekĩra ũira thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ. Ĩ, Na nĩo ndĩrenda kwĩra mũrata wakwa, mũrata wa mwathani, nĩgetha Ngai atũteithie, Yes. nĩgetha Ngai atũhotanĩre, Ĩ, nĩgetha Ngai arũgame na ithuĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Yes. Twenda gwĩtĩkĩria ũira wa Ngai na ũira ũrĩa Ngai ekaga ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Yes. He mũndũ ũkinyĩte barothi agakinya mũthia, nĩ ndĩrakwĩrorera ũkĩhutĩ mũciĩ Yes. na nĩwe twĩroreire. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ, ũguo tũrakwĩrorera wĩna thuti ya rendi na cati ya white, Ĩ, atĩ Ngai ũyũ ũrutaga mũndũ kĩara-inĩ, Ngai ũyũ wĩkĩrĩte barothi, atĩ barothi ĩno nĩ studio yaku, atĩ barothi gũkũ nĩ gwaku ũikarĩte. Nĩguo. Tũheire rũgano mũtũrĩre matonyu, mũndũ wendagia matumbĩ, mũndũ ũtarĩ rũciũ rwake, mwendia wa mĩnyore. Rũcio tũngĩagwĩtire rĩtwa mwendia wa mĩnyore na matumbĩ, tondũ Mũigai wa Njoroge nĩ akĩinire akiuga mũndũ wa matumbĩ ũngĩona kwagĩa maandamano ĩhũge. No tondũ Ngai ũyũ ũcenjagia rĩtwa, barothi handũ ndĩragereire ira Nĩguo. na ndĩrakora you are living testimony to a somebody, na mũndũ ũcio nĩ agoka gũgũceria nĩ mũnene wa jeshi, but you are living testimony to that man, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũyũ ũrera mũtumia ũyũ mũthatu. Kena na ũine rwĩmbo tondũ ciana ciaku nĩ nyingĩ gũkĩra cia mũtumia ũrĩa mũhiku. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, we ũtarĩ ploti, Ngai no atũme ũgĩe ploti. We mũrwaru, Ngai no atũme ũhone. We ũtarĩ rũciũ rwaku, Ngai no aheane rũciũ rwaku. We ũtarĩ mwĩhoko, Ngai no aheane mwĩhoko waku. We ũtarĩ rũciũ rwaku, ndagĩtarĩ akanjete ũira waku, Ngai no aheane ũira waku harĩa ũrĩ. Na baruthi ndĩrenda gwĩtĩkĩria nginya arĩa marathikĩrĩria me India ta mama kũi, Ĩ, na nĩ njũĩ nĩ aratũthikĩrĩria India. Kũrenda kũmwĩra hau ũguo ndagĩtarĩ aramwĩra, Ngai nĩ arĩ na another statement. Nĩguo. Hiyo baruthi ndiĩ ndakũhe testimony ta rĩu itarĩ studio, no ngũhe ushuhuda. Ĩ, No ushuhuda ndikwaria ũmũthĩ. Ĩĩ. Nĩ ũmakagia na niĩ ndiendaga kwĩra andũ, no nĩ ndĩ ndakwĩra andũ a kanitha gwitũ nĩ moĩ hanini. Na nĩho ũigua andũ magĩkwĩra ũrĩkĩrĩrie testimony warĩ nayo na we ũkamera nĩ warĩkirie makarega gwĩtĩkia. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ Ngai. Gĩcoka kĩa Ngai kĩarika gũthamaka, Ngai nĩ arutaga ũira na akahotana, na nĩ atũmaga kũgĩa na njĩra, na nĩ atũmaga kũgĩa na mwĩhoko, na nĩ atũmaga kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro, na nĩ atũmaga rũciũ rwa mũndũ rũrũgame, na nĩ atũmaga kũrĩa gũtarĩ ũira kũgĩe ũira. Na barothi ũngĩmenya kũrĩa ndĩrahunjĩria thaa ici rĩ, gĩkĩ nĩkĩo ngiuga gĩcoka kĩa Ngai. Nĩguo Ngai ekaga atĩ Barũthi TV nĩ ĩkamemerekia ĩ Uganda, na nĩ tũkahunjĩria andũ twĩ mbere ya Kampala, tũhĩtũke Kampala tũthiĩ ta kilomita 15, tondũ matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Na nĩho ndĩrenda kwĩra mũndũ ũcio wa Ngai, maũndũ macio arona nĩ impossible, it is possible. Maũndũ macio arona gũtirĩ njĩra, nĩ kũrĩ njĩra. Maũndũ macio arona gũtirĩ mwĩhoko, nĩ kũrĩ mwĩhoko. Barũthi, tũikũrũke kiugo tu mĩhari ĩrĩ nĩgetha tũingĩre tũhoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha andũ a Ngai mamenye. Ĩĩ. Atĩ wĩyaramĩrie handũ na hema yaku, ha hema yaku. Ũcio nĩ Ngai ũrakwĩra. Ngai arakwĩra wĩyaramĩrie, barũthi, handũ hatarĩ hema, tondũ hatirĩ handũ Biblia yatwĩra mũtumia arĩ na hema. Nĩguo, nĩguo. Biblia ĩno yatwĩra mũtumia ũyũ arĩ thata na gũtiarĩ mwĩhoko wa kũgĩa ciana, no Ngai nyamba kũmwĩra akene tondũ ciana ciake nĩ nyingĩ. No nĩ oka rita rĩa gatatũ amwĩra atĩrĩrĩ, araramia hema ciaku. Na ũtambũrũkithie matama ma cikaro ciaku marĩa macunjurĩte. No hallelujah, nginya matama marĩa macunjurĩkĩte. Ũndũ ũcio ũroneka ta ũtangĩtuĩka nyũmba, ũndũ ũcio ũroneka ta ũtangĩtuĩka mwĩhoko, ũndũ ũcio ta ũroneka ta ũtangĩtuĩka kĩĩrĩgĩrĩro, Ngai nĩ agũtũma kũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai nĩ agũtũma kũgĩe na mwĩhoko. Ngai nĩ agũtũma ũthegee na ũthereme. Na nĩkĩo ndĩrenda kũrathĩra andũ arĩa othe me diaspora, na andũ othe me Gulf, na andũ othe me gũkũ Kenya. Niĩ nĩkĩ ndiaiguithĩka thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa? Nĩ kũrĩ andũ makinyĩte handũ magakua ngoro, makona kaba macoke bũrũri wa Kenya, makona matirĩ rũciũ rwao nĩ ũndũ wa ciana ciao, mĩtũrĩre yao, ruo rũrĩa maragerera, maithori marĩa maragerera, kĩeha kĩrĩa maragerera. No ndoka kũmera Ngai arauga maramie hema ciao nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũira. Na ũndũ ũmwe njũĩ, Ngai nĩ agwĩkĩra ũira thĩinĩ wa tũnua-inĩ twao. Ngai nĩ agwĩkĩra rwĩmbo thĩinĩ wa tũnua-inĩ twao. Ngai nĩ agwĩkĩra ũira thĩinĩ wa tũnua twa thũ ciao, tondũ ti tondũ wa hinya witũ, tondũ ti tondũ wa matua maitũ, na ti tondũ wa ũhoti witũ, nĩ ũndũ wa gĩcoka kĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mũndũ wa Ngai, tiga kwĩhoka icoka ciaku. Mũndũ wa Ngai, tiga kwĩhoka kĩrĩa wĩ nakĩo wone nĩ wakinya mũico. Nĩ kũrĩ gĩcoka kĩa Ngai kĩrĩa kĩheaga mũndũ second chance. Nĩ kũrĩ gĩcoka kĩa Ngai kĩrĩa kĩheanaga another chance. Nĩ kũrĩ gĩcoka kĩa Ngai kĩrĩa kĩringaga kĩama. Gĩcoka gĩkĩ nĩkĩo kĩronekire kwa Jairũ, kũndũ kũrarĩ na gĩkuũ kũragĩa na muoyo. Gĩcoka gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩo kĩronekanire mũciĩ wa Naemi, Ngai agĩtĩria mathiko ma mwana wa mũtumia wa ndigwa. Gĩcoka gĩkĩ nokĩo kĩronekanire kwa Hana rĩrĩa anyũrũragio, atarĩ mwana, atarĩ rũciũ rwake, arakinya kĩnyũrũri mũico. Gĩcoka gĩkĩ nokĩo kĩronekire thĩinĩ wa nyũmba ya ndungata ya Ngai ũyũ gwĩtwo Zakayo, hĩndĩ ĩyo Ngai arathire gwake aramũcenjeria rĩtwa. Na nĩkĩo ndĩrenda kwaria rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩa me diaspora, ũmũthĩ ũyũ ũmũthĩ arĩa me Kenya, na arĩa me Qatar, na arĩa me Gulf, na arĩa me Europe, ndĩrenda kuga gĩcoka gĩkĩ no gĩgwĩka ũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ ithaithana rĩa ngoro yakwa, Ngai witũ aromecerera, Ngai witũ aromeka maũndũ mega, Ngai witũ aromokinyĩria tha ciake, Ngai witũ aromakinyĩria ũtugi wake. Barũthi, nĩ kũrĩ andũ Ngai akũgiria maithori, and I'm convicted, I have that conviction in my heart atĩ nĩ kũrĩ andũ Ngai aragiria maithori, nĩ kũrĩ andũ Ngai aranyamarũra ngoro ciao. Nĩ kũrĩ andũ Ngai aracenjia rwĩmbo rwao, nĩ kũrĩ andũ Ngai aragiria maithori, nĩ kũrĩ andũ Ngai aranyamacenjia rũgano rwao, nĩ kũrĩ andũ makinyĩte mũthia, nĩ kũrĩ andũ makinyĩte ngacoari, handũ ha kũrwo nĩ hinya, handũ ha gũte kĩrĩgĩrĩro, handũ ha gũte mwĩhoko, tondũ marerĩgĩrĩra ũhoti wao wa mũhuko, marerĩgĩrĩra ũhoti wao wa hinya wao, makariganĩrwo matu-inĩ nĩ kũrĩ gĩcoka kĩa Ngai. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai, there is a conviction of the Holy Spirit. Nĩ kũrĩ na kĩama Ngai araringa, nĩ kũrĩ na ũira Ngai arekĩra mũndũ, nĩ kũrĩ na ũira Ngai arakinyanĩria, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Mũthikĩrĩria wakwa na mwĩroreri wakwa, tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akwendete, na nĩ njũĩ kũrĩ andũ ndĩrarĩria maraigua makinyĩte mũico, maraigua matirĩ na ũhoti wa gũthiĩ na mbere, maraigua matirĩ na ũhoti wa gũkinyũkia. Biblia yakwĩra we ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro, we ũtarĩ na mwĩhoko, we ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ, Ngai nĩ arekĩra ũira mwerũ, Ngai nĩ arekĩra kĩama thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na rĩu ngũkwĩra ũndũ ũmwe. Mũthenya ũmwe baba witũ akĩrwo ndarĩ mahũri, na nĩ njũĩ nĩ ũĩ story ĩyo. Ĩĩ, ndaririkana. Na ndagĩtarĩ cia Karau ikiuga, ikĩnjĩta ikĩnjĩra, thiĩ wĩre mamu wanyu na your brother na mũciĩ, tondũ nĩtũĩ wĩ pastor, etagwo Dr. Margaret. Akĩnjĩra twenda gũkwĩra your dad ndarĩ na ũhoti wa gũtũra muoyo. Nĩguo. Na nĩ mwagĩrĩire gũtwarĩria family yanyu mũmuohore, na twaheirwo within 14 days our dad will be normal. Na hĩndĩ ĩyo twerirwo ũguo, ngĩrigwo ngwĩra mami atĩa, na ndamenyire ndera mami na my sister nĩ makinya ngũmakomia mocarĩ marĩ othe. No kĩmwe kĩmwe gĩkĩnjĩra atĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩngĩ. Ngwĩciria nĩ rwĩmbo rwa Charles Kĩng'ori rũrĩa ruga atĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩngĩ. Nĩguo. Na nĩguo nderire ndagĩtarĩ ũcio anjĩtĩkĩrie tu nyingĩre wondi ĩyo baba-rĩ, na anjĩtĩkĩria. Hĩndĩ aingĩrire ngĩhingana thĩinĩ, ndarĩki kũhingana thĩinĩ, ndaugire ngwĩka ũrimũ ũrĩa warĩ na Elija, ngiuga iniũrũ kwa iniũrũ, kanua gwa kanua. Ndaikarire ũguo ngĩuga, Ngai, niĩ ndirĩ haha gũthika baba, na tondũ Ngai gũtirĩ kĩndũ ũtangĩarĩria, ũrarĩirie ndahana ĩragwathĩkĩra, ũrarĩria gĩkuũ kwa Njairũ kĩrakũinamĩrĩra, ũrarĩria mahĩndĩ momũ maragwathĩkĩra. Tũkĩrĩkia kũhoya, baba ndaninĩkire ona ndagĩka 20, agĩũkĩra agĩtũria nĩkũ gũkũ ndĩ, tũkĩmwĩra AJM Kariũki, akiuga we ndarakoma thibitarĩ na we no akũinũka. Ndagĩtarĩ ikiuga itingĩmũrekereria, magĩta nginya security, ngĩmera nĩ kũrĩ right ya mũndũ angiuga ndagũkoma thibitarĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 3 cia ũtukũ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo twanengerirwo iratathi rĩa gũcaina, tũkĩrwo tondũ ndegũkinya mũciĩ thibitarĩ ya JM Kariũki gũtirĩ ũndũ ĩkũrio kĩũrio na kĩrĩkũ. Baba agĩcaina na ngĩcaina, na twarĩkia gũcaina nginya ũmũthĩ ũyũ baba ndarĩ acoka thibitarĩ. Matũire Ndamũcokirie metereire thibitarĩ kũmũhũrithia mbica ya gĩthũri, Ĩĩ. na agĩcokio thibitarĩ ya gĩthũri, mahũri mothe marĩ ho merĩ, tondũ nĩ kũrĩ Ngai na nĩ kũrĩ gĩcoka kĩa Ngai. Nĩguo. Ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria wa Barũthi TV, tiga kũrora mathĩna marĩa makũrigicĩirie, tiga gũcũthĩrĩria situation ĩrĩa ĩkũrigicĩirie, ambotire maitho maku na igũrũ wone gĩcoka kĩa Ngai ũrĩa kĩngĩka, wone guoko kwa Ngai ũrĩa kũngĩka, wone ũhoti wa Ngai ũrĩa ũngĩka, Ĩĩ. wonanie hinya wa Ngai ũrĩa ũngĩka, wonanie ũhoti wa Ngai ũrĩa ũngĩka. Tiga kuona ũrĩa ũngĩka, amba wone ũrĩa Ngai witũ angĩka, Nĩguo. nĩ tondũ wa ũhoti na hinya wa Ngai ũrĩa ũgarũranagia maũndũ, ũrĩa ũringaga ciama, ũrĩa ũgarũranagia rwĩmbo rwa mũndũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ithaithana rĩa ngoro yakwa, Ngai witũ aroekĩra rwĩmbo, aroekĩra ũira, aroekĩra ũhotani kũrĩ athikĩrĩria aitũ othe kũrĩa guothe ũrĩ. We ũrigagwo wacoka Kenya atĩa, we ũrigagwo wĩ Germany ũkagĩa maratathi atĩa, we wĩ America, we ũtoĩ ũkaumĩra kũ, we wendaga kwĩgwatĩra kĩrĩa gĩ gĩaku. Nĩ kũrĩ Ngai ũringaga kĩama, Amen. nĩ kũrĩ Ngai ũheanaga ũira. Nĩguo. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, ndoka gũkwĩra nĩ mĩaraho kana nĩ rũcinĩ rwa gũtũngana na gĩcoka kĩa Ngai. Makũria mere, I don't know, but one thing I know, that Jesus took it over. Nĩ njũĩ ũndũ ũmwe tu, atĩ Ngai kana Jesu no oroire mbara ciakwa. Nĩwe ũroire mĩrimũ yakwa, nĩwe ũroire ruo rwakwa, nĩwe ũroire kĩeha gĩakwa, nĩwe ũroire ruo rwakwa na aragirie maithori makwa. Nĩguo. Na nĩ ndoka gũkwĩra mũndũ wa Ngai, mũtumia ũyũ akĩrwo nĩ Ngai, aramia hema ciaku. Mũrata wakwa, mũrata wa mwathani, kwĩrwo waramie hema kũndũ ũtarĩ na gĩikaro, kũndũ ũtarĩ na rũciũ rwaku, no woneke ta wĩ mũgũrũku. Na nĩkĩo njĩraga andũ wĩtĩkio na ũgũrũki, they are twin brothers. Sure. Tofauti nĩ outcome ya wĩtĩkio na tofauti nĩ outcome ya ũgũrũki. Na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra mũndũ wa Ngai harĩa hothe arathikĩrĩria, atanamba gũkua ngoro, atanamba gũte kĩĩrĩgĩrĩro, atanamba gũte mwĩhoko wake harĩ Ngai, atanamba kũruma mũthenya ũrĩa aciarirwo, atanamba kwĩnyarara tondũ nĩ single mother, atanamba kwĩnyarara tondũ ũrĩa ahana, tondũ wa mĩrimũ kana riboti yothe aheirwo nĩ thũ, amenye nĩ kũrĩ guoko kwa Ngai. Na nĩkuo ndĩraria hwainĩ wa ũmũthĩ, na nĩkuo ndĩraria mĩaraho ya ũmũthĩ, ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkĩranaga rwĩmbo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia ũira wa mũndũ, nĩ kũrĩ Ngai ũrekaragĩrĩria ũhotani wa mũndũ igũrũ rĩa mũtũrĩre wa mũndũ. Na nĩkĩo mũrata wakwa, mũrata wa mwathani, ndĩrenda kwaria ũmũthĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũhotanaga. Ngĩthiĩ kũrekereria hinya wa Ngai na tũgĩthiĩ kũhoya, he ũndũ ũmwe ndĩrenda gũkwĩra mũndũ wa Ngai, atĩ kau kũragerera no gacĩra, no nĩ kũrĩ guoko kwa Ngai kũrĩa gwatũmire Ngai onanie guoko gwake kũrĩa kwa Lazaro. Rĩrĩa erirwo Lazaro nĩ akuĩte, we Jesu oka akĩiguĩrwo andũ arĩa tha, akĩrĩra. Ndarĩrire nĩ tondũ wa Lazaro gũkua, no ararĩrire nĩ tondũ andũ aya kwaga gwĩtĩkia. Akinya akĩmera, nĩ niĩ muoyo, nĩ niĩ njĩra ya ma, na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma na kũriũka. Mũrata wakwa, mũrata wa mwathani, ndĩrenda gũkwĩra ũndũ ũyũ ũmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũhotanaga, nĩ kũrĩ Ngai ũthondekaga njĩra, nĩ kũrĩ Ngai ũhonanagia, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, nĩ kũrĩ Ngai ũringaga kĩama, nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia rwĩmbo rwa mũndũ, nĩ kũrĩ Ngai wĩkĩraga kanua ka mũndũ ũira, nĩ kũrĩ Ngai ũinamũraga ngoro iria cinamĩte, nĩ kũrĩ Ngai waragĩria mahĩndĩ na tombo na nyama. Na nĩ njũĩ mĩaraho ya ũmũthĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana hwainĩ wa ũmũthĩ, harĩa hothe ũrathikĩrĩria, nĩ kũrĩ guoko kwa Ngai na nĩ kũrĩ rũciũ rwa mũndũ. Barũthi, tũgĩthiĩ kũhoya, ũndũ ũmwe ndĩrenda gwĩtĩkĩria Ngai, nĩ kũrĩ andũ Ngai agũcerera, Sure. nĩ kũrĩ Ngai andũ akuonia guoko gwake. Nĩguo. Ona acio marutaga wĩra, ona acio marauga marutaga wĩra na kam kũrĩa Serena, andũ acio othe maratũthikĩrĩria, ndĩrenda kwaria ũmũthĩ atĩ guoko kwa Ngai nĩ gũkuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na ndĩrenda tũhoe, Yes. na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na motugi. Amen. Tũhoe. Gatũrũme ka ũthingu, mũthamaki wa riri, we ũtanogaga nĩ gwĩtwo, we wĩtagwo na ũgetĩka, mũthamaki wa ũnene, ndagwĩtĩra ndĩ bũrũri ũyũ wa Uganda, mwathani, nĩ tondũ wa bũrũri wothe harĩa warũma, na nĩgetha guoko gwaku Ngai kuonekane, na nĩgetha tha cia mũtharaba cionekane. Mũthamaki wa riri, gatũrũme ka ũthingu, nĩ ndagũcetaĩra nĩ tondũ wa thikĩrĩria itũ nĩ roreri itũ a Barũthi TV. Andũ aya manakinya handũ makorwo nĩ hinya. Ndĩrenda kwarĩria ngoro iria cikinyĩte mbecoari, ndĩrenda kwarĩria ngoro iria ciringĩkĩte, ndĩrenda kwarĩria ngoro iria cinamĩtio nĩ mĩrimũ, nĩ mathĩna, nĩ mariboti ciatũ. Ndĩrenda kwaria ndagĩka ĩno, reke guoko kwa Ngai kuonekane mũciĩ waku, reke guoko kwa Ngai kuonekane nyũmba-inĩ yaku, reke guoko kwa Ngai kuonekane bũrũri ũrĩa ũrĩ, reke guoko kwa Ngai kuonekane thĩinĩ wa ndwari ĩyo, reke guoko kwa Ngai kuonekane waku. Shata baganda riba yakara baganda raba shata mayata baganda riba yakara baganda raba shata mayata baganda ba reka mayata bahanda shata mayata baganda riba reka mayata baganda riba shata mayata baganda reka mayata bahanda reka mayata bayanda ba shete bena maganda riba. I overturn every table of the enemy. enemy in the mighty name of Jesus. I decree revival, I decree healing. Oh masekaraba na ingũrĩrie irathimo ciao ciothe no iria othe mohetwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao arĩa magirĩrĩirio kwĩgwatĩra kĩrĩa gĩ kĩao kwĩgwatĩra kĩrathimo kĩao. It is not by mighty, it is not by power, but through the hand of God in the mighty name of Jesus. Zechariah 4, Biblia inasema it is not by mighty, it is not by power, but through the Spirit of God. I decree tonight, I decree this afternoon, I decree this morning, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. It is not by might, it is not by power, but through the Spirit of God. I release the blessings of God and the anointing of God. Ribina maseka rabaganda, sharabaganda rababose, sherebena mayata baganda. Biblia inasema in the book of Isaiah chapter 44 from verse 25, ni mimi Mungu hufanya wachawi kuwa wazimu na waganga huwafanya wapumbavu na wenye hekima hurudisha hekima yao nyuma. Natimiza neno la mtumishi wangu. Baba, timiza neno la mtumishi wako jioni ya leo, ukafungue wale waliofungwa, waliowekwa jela ya maisha. Ninatangaza ushindi wako Bwana, ninatangaza neema yako Jehova, ninatangaza fadhili zako. Sharabaganda riba sherebena mayanda baganda sharabayata baganda sherebena mayata baganda sherebena mayata bayanda yekerebena maganda ramakanga ijehova guoko gwaku kuonekane guoko gwaku kuonekane guoko gwaku kuonekane guoko gwaku kuonekane kwethũkĩra Barũthi TV Ngai ona mũciĩ ũyũ tũrĩ Ngai twerekereria hinya waku twerekereria ũhoti waku Ngai nĩguo gatũrũme ka ũthingu nĩtwarekereria hinya waku nĩtwarekereria ũhotani waku nĩtwarekereria guoko gwaku thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ thĩinĩ wa TV ĩno ya Barũthi nĩtwamunya nĩtwaharagania nĩtwathũkangia nĩtwananga icoka ciothe cianerũgamia magongona mothe manerũgamia mahinya mothe manerũgamia mĩrimũ yothe yanerũgamia ngai ciothe cianerũgamia magongona mothe manerũgamia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jesu witũ akiuga kĩrĩa gĩothe ĩtangĩrwo nĩ Ngai gĩkũmunywo na mĩri nĩtwamunya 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 na mĩri mahinya mothe icoka ciothe mĩrimũ yothe ndine yothe na magongona mothe twaria nĩtwamamunya rakamayata baganda shatabaganda ribabose shatabaganda rababose shatabaganda rabaganda shatabaganda rababose shatamayata baganda yakarabaganda riba mwathani twĩca wa Kenya kũrekereria grace ĩno ĩthiĩ nja wa Kenya kũrĩ arĩa othe me nja wa Kenya kũrĩ arĩa othe me Uganda ona arĩa maratũthikĩrĩria me Uganda Jehova thĩinĩ wa stage ya bathi mwathani ona ũrĩa twarekereria hinya waku arĩa maratũthikĩrĩria me Rwanda arĩa othe maratũthikĩrĩria me Burundi oh my God me Germany me Sweden me Australia me America oh sharabagandalaba ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, tunaachilia nguvu zako, tunaachilia uwezo wako, nĩtwarekereria hinya waku, nĩtwarekereria ũhoti waku Ngai, nĩtwarekereria hinya waku, nĩtwarekereria ũhoti waku Ngai, ũrĩa warika gũthamaka, gũtirĩ mahinya mangĩ mathamakaga, ũtĩo na wambarario Ngai, ũtũgĩre gatũrũme ka ũthingu, Mwathani ĩ wa gũtĩo na kwambarario, Ngai. mũthamaki wa riri, Yes. sharabakanda baganda Lord Jesus. sherebena maganda. Yes, Lord. Mwathani nĩ thengiũ nĩ gũtũhe Barũthi TV. Eh, Mwathani ndarathimithio na ndungata yaku Barũthi Yes. mbere ya ũthiũ waku Mwathani, Yes. ũmwĩke maũndũ mega, Yes. meke maũndũ ma ũtugi Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you for your presence. Yes. Thank you for your anointing. Thank you for your grace. And the Lord Almighty, tiga nĩ gĩcoka gĩaku Ngai Tũtingĩkinyĩte haha na nĩ tondũ wa gĩcoka gĩaku Mwathani, nĩ tũregwatĩra maũndũ manene na nĩ tũraramia makũmbĩ maitũ. Ũgoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Amen. Thengi mũno, Pastor Ngaruiya, atĩ no twage ũndũ ũtigarĩte, no harĩ na gĩcoka. Ena gĩcoka. No twage ũndũ ũngĩ tũngĩrũgamia, no tũngĩhoka gĩcoka kĩa Ngai gĩtũmaga mũtumia thata atuĩke ena ciana nyingĩ, gĩtũmaga mũndũ ũtarĩ mwĩhoko, ndarĩ ndururu, ndarĩ mũndũ, ndarĩ godfather kana godmother, okorwo nĩ kũrĩ godmother, akorwo ena ũira Ngai arekera igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Atũmaga mahĩndĩ momũ magĩe muoyo. Na koguo mũndũ wa Ngai ingĩmwĩra ndakae kũrwo nĩ hinya, na Ngai ndarĩkĩtie na kesi yake. Nĩguo, nĩguo. He mũtumia ũmwe nderire kũrĩa mũrendia mĩgũnda kũrĩa Gĩtengera, ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, atige kuga ũrĩa na mathĩna maingĩ, ara guoko kwa Ngai. Aragũra ploti ici Igere. Na ndararĩ ona ndururu. Ũcio watũngana na mũthuri ũcio nĩ agũkwĩra, anjĩrie, "Niĩ pastor ndirĩ mbeca, no tondũ nĩ wanjĩra na wanjĩria twĩgwatagĩra kĩa hinya na wanjĩra nĩ kũrĩ guoko kwa Ngai, na ũmũthĩ noguo ngwĩra andũ a Ngai atĩ nĩ kũrĩ gĩcoka kĩa Ngai." Amen. Harĩ ũndũ Ngai egwĩka. Amen. Na niĩ nĩ njũĩ he mũndũ gũbataraga kũigua kiugo kĩu, na nĩkĩo ngirĩtire kamweke kau ona ũtarĩ Kenya, tondũ tũtiguaga kiugo atĩ tondũ wĩ Kenya. Ona ũngĩthiĩ rũraya, tũgũbuata nginya kuo, ona no harĩa tũtekũmenyaga ũhoro wĩgiĩ network yaku, tũngĩendire ĩkorwo ĩrĩ video tũkuone. Yuma njega ona korwo twaingĩra video rĩ, yuma njega nĩ ingĩa kũu, nĩ nginya athuri a bata mũno na nĩ ũkamamenya tondũ no tũgũka nao na kũu Kenya. All right, thank you so much. Na Amen. no nyende hihi ũmahe namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩbatara mahoya ũrĩ ona kũu, mũndũ ũngĩenda gũtũma offering thaa ici, na mũndũ ũngĩenda ona gũgũkinyĩra, tondũ maũndũ no maingĩ marĩa mangĩtũma mũndũ akorwo agĩgũcaria. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani thĩinĩ wa Baruthi TV, Jesu amũrathime na kũhe matũ manyu na gũthikĩrĩria uga wa Ngai. Ũngĩenda kũnginyĩra na namba ya thimũ, gũkũ WhatsApp nĩyo ĩrahũthĩka. Gũkũ Baruthi gũtikoragwo Facebook. I know. Nĩũramenya Uganda gũtikoragwo Facebook? Gũtikoragwo Facebook. Atĩ gũtirĩ Facebook? Gũtikoragwo Facebook. No kwĩna TikTok. Ĩĩ, twamĩhingire nĩ twĩna Museveni hĩndĩ ya gĩthurano nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa gĩthurano gĩkũhetũka. Tũkĩriganĩrwo kana nĩ gwacokaga, tũkĩriganĩrwo kana Facebook kũrĩa yacokaga. So namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 180 200, 0710 180 200. Ũngĩenda kũnginyĩra, gũkũ thikũ cigana ũna kana ũmũthĩ na rũciũ. Ah, koguo deliverance service rũciũ ĩgakorwo nĩ mũndũ ũngĩ. Alright, okay. Aya, wĩ kũu rũ ũmũthĩ na Kana rũciũ? nyume na, ĩĩ. Ah, okay. Ya, no kũngĩthiĩ ũguo nyone ndege ya hwaĩ-inĩ kana rũciũ rĩ, no gũka. Okay, sawa sawa. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngakorwo na deliverance service. Ramia Friday ndĩna graduation. Oh, ĩ ĩ hĩ, ĩ nĩ ma nĩ Friday, nĩ ma thikũ nĩ ithiaga ihenya. Ĩ nĩ Friday kana nĩ Saturday? Ĩĩ, nĩ Friday, no. 21st nĩ Friday. Ĩĩ, 21st nĩ Aya. Friday nĩguo ndĩna graduation kũrĩa International College. Alright, that's good. Rĩu kuma hau ũnjenjie rĩtwa, rĩtigwo ũnjĩtaga ndagĩtarĩ, ũnjĩte honore honora. Okay. Nĩ gĩcoka kĩa Ngai, tondũ twĩ cukuru tũtiathomire, ndaugire Ngai akatũma ngona degree 36 Ũndũ ũrĩa andũ and I'll make matoĩ- sure before. Ũndũ ũrĩa andũ matoĩ nĩ atĩ ũrathomaga tũrĩ o ndege-inĩ, ũrakuaga nũti nginya ndege-inĩ. Niĩ reke ngwĩre maya maũndũ rĩ. Yaku ya noti na nĩ ngũrika Esther ũrĩa wa US agĩthekera atĩ nĩkĩ nguĩte maratathi ndege-inĩ, akĩigua mwanjĩra atĩ kana nĩ ndahota gũthoma ndĩ ndege igũrũ. Niĩ ta reke thomithio piano na ngita, icio nĩcio indo iria ndigĩtie rĩu. Niĩ ngita na keyboard. Niĩ ndahota kũhota kũhũra ngita ta Apostle Ng'ang'arĩ, niĩ nĩ ũguo. Nĩ ũguo. Ĩĩ. Gĩtũgeithanĩria kũu mũno, thengiũ mũno makĩria. Koguo mũndũ ũngĩenda gũtũma offering no ahũthĩre namba ya 0710180200. So thank you so much, Pastor Ngaruya, na nĩwageithio nĩ Wairimũ wa Mũciri, nĩ agũkĩte kũnjerera anga nĩ ekũmenya nĩ ũgũka. Oi, nĩ ndageithĩka mũno mũno, mwĩre atũme ranji na gũkũ. Ndũĩ andũ matwĩrĩga twĩ na bita nake. Rĩu ũmũthĩ ndanagĩũka nĩ ũndũ wa bita. Icio ndianagĩrĩra mũno ĩ. Ona citigĩrĩ o hau. Ndatigĩte nginya mwamwenderia bita. Na he madamu ũranjĩrire atĩrĩ, kana ndigane na ndeto icio. Aranjĩrire rĩu we akenetio nĩ mũndũ ũcio ona mũngiuga atĩa. Ĩĩ, rĩu koguo tũtigane na icio, na wakĩgeithio nĩ Phyllis na mũndũ gwĩtwo Mr. Dicho. Oh, nĩ ndageithĩka mũno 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 mũno, Ngai amarathime. Asante sana, ũgĩe na mahinda mega na ũngeithĩrie andũ a kũu mũno. Mwageithĩre barothi. Ndageithĩka, nĩwameigua. Ĩĩ, nĩ mageithie mũno no ũkĩmere matigae gũkorwo na ihenya inene, mambe makinyie injiri kũu kanitha. Twĩ na Mr. Maina, tũtingĩreka wage kũrũgama. Na wakĩmenya ndicio nĩ gũtuĩkaga nĩ arĩa atuĩke mũhunjia, ndimenya ũrĩa gwathiangire. Ekire akĩgucia atĩrĩrĩ. Mwena ũrĩa ũngĩ, koguo agĩtuĩka powerful mwena ũrĩa ũngĩ, no tũrenda mwena ũyũ ningĩ atuĩke powerful. Arabu nĩ ũĩ we mwenyewe athi mwena ũrĩa ũngĩ ahara nĩguo atwethire. Ngwĩre atĩrĩrĩ, acoka mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, ũrĩa gwaikarire akorirwo e storyteller. Tondũ nĩ njũĩ nĩ aroka cũĩ ĩno ĩtanathire, nĩ ngũmwĩra. Alright, thank you so much. God bless you so much and God bless you all. Tunawapenda sana. Tutungane rũciũ Deliverance Service. Alright, thank you. Na no ĩre andũ matige kũnjĩra atĩ ndige ũgũta atĩ njoke cukuru. Ndiracoka cukuru. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩambia gũthũkũma ũcoke ũthiĩ ũgathome. Na thoma ũgathũkũme. Ndokire wĩ wĩra-inĩ. Ũrĩ ndĩ wĩra ni. Alright, kĩrathimo. Thank you. No ageithio nĩ andũ marĩ gũkũ YouTube, Ani Njogu, mũndũ gwĩtwo Phyllis Wangũi Ndũng'ũ, no ageithio nĩ Florence Thoithi, akina Martha Kafura, Ngũgĩ Lucy, na nginya andũ a PCA Sociani no ndamona gũkũ, akina Fresia, mũndũ gwĩtwo Sis Favor, highly favored, Elizabeth Kibugi, Mary Gĩcũrũ, akina Charity Wanjirũ, Serene Cabs, Grace Waithira, Blessed Lucy Gathoni, akina Veronica Wairimu, Mary Grace, aya nĩ acirika aitũ a mũthenya wa Wednesday othe, nĩ makũgeithia mũno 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 makĩria. Ndageithĩka mũno na Ngai witũ amarathime. Asante sana. God bless you. Amen. All right, thank you. Good. Ũcio nĩ Pastor Dr. Garuya all the way kuma kũrĩa Uganda, ona athiĩ South Africa, ona athiĩ Germany, tũrĩmũkinyagĩra kũu guothe nĩgetha arehe kiugo, kana tiguo mũndũ gwĩtwo Irimũ? Nĩma nĩma. Karibu sana. Asante. Ĩĩ. Yes. Yani ugire ndũkũiguĩra kiugo na kuo ũgũkĩiguĩra haha. Hapa kwa hapa. Kana hihi mwena bita na haha? Ah, ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Ĩĩ. All right, gwakĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru, ndĩ thayũ. Kĩhunjio kĩarikĩra handũ gĩkinya kĩarikĩra, ndarigwo Kwanja atĩrĩrĩ rĩu kĩu kae handũ wahu na kwanja reke pastor ngwĩre atema ndemete ũmũthĩ. Na nĩ ũkũmera kĩrĩa gĩatũma gũteme, tondũ pastor ndekũmenyaga wĩ haha. By the way, ndekũĩ. Ndathiĩ gũthoma ndoria Ngai kawandũma ha pastor. Kwanja ahutie ndarigwo, "Ii, kaĩ roho arakĩnyona nginya ndĩrĩ o Na gũkũ." reke ngwĩre, ũguo nĩguo Ngai aragia. Nĩguo Ngai ekaga. Kwanja rĩu ndathikĩrĩria hau mbere ndoiga nĩwe ũrerwo, no rĩu ndingĩuga tũkĩhunjia ndoiga nĩwona ũcio mwamũhutia. Kĩu kiugo nĩ gĩakwa. Na pastor ndĩramenya atĩ wĩikarĩte ha. Ndoĩ ndoĩ, noguo nĩguo mũndũ amenyaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aria. Ngai aragia nginya ũguo ndarĩ haha. Nĩ ingĩũkire ndĩmũkore That na is it. ndinamũkora. Haya, ndekũĩ nĩ ngũka. Ona niĩ We ndikũririkana nĩ ũrarĩ ona ũke. ndũkũmenyaga nĩ ndĩroka ũmũthĩ. Ndĩragũ surprise haha, but I thank God tondũ ihinda rĩa Ngai norĩo rĩega. Tambũkithie mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV acoke amenye kĩrĩa gĩtũma kiugo kĩu gĩkũhutie ĩ, tũcoke twambĩrĩrie hau. Yes, mwĩroreri wa gũkũ kwa Barũthi wa Thayũ, nĩ ndakũgeithia mũno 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 mũno. Ngwendaga kũmũnyita ũgeni, ndaririkana nĩ Ndaririkana ngwendaga kũmũnyita ũgeni, ndaririkana nĩ mũmũnyitire ũgeni tene. Rĩu ngĩmenyerete ka YouTube gakwa rĩu ingĩamera karibu sana mwĩroreri wa Wairimu wa Mũciri. I know. Rĩu rĩ, nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa gũkũ kwa Barũthi wa Thayũ, Ĩĩ. na nĩ ndakena mũno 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 nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ndona kana mweke ũyũ ndona. Na Pastor Ngaruiya, nĩ ngũkwĩra gĩtũmi kĩa njigue nĩ wanenga nenga wa biũ. Ndika ngũmwĩra o rĩu, ndĩmwĩre o rĩu. Mwĩre thaa ici nĩgetha rĩrĩ o rĩu atanoima mĩtambo-inĩ rĩ, Ĩĩ. nĩkĩamenya kĩrĩa gĩatũma ũigue biũ nĩ wamũtema. Yes. Na wamũtema na mũhari wambĩrĩria. Kwanja ambĩrĩria atĩa? Ĩĩ. Mũhari ũcio athoma Ĩĩ. wa aria rĩ, auga atĩ mũtumia thata, Ĩĩ. arĩa metagwo thata, Ĩĩ. and I'm actually one of those women manetwo rĩtwa rĩu thata, because ũyũ nĩ mwaka wa 15 wa kwaga mwana. Yes. 15. 15th year ya kwaga mwana. No harĩ handũ auga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. mũtumia ũcio thata rĩ, Ĩĩ. etagwo nyina wa ciana nyingĩ. Gũkĩra nginya ũrĩa ũhikĩte. Gũkĩra nginya ũrĩa ũhikĩte Ĩĩ. na wĩna ciana. Ĩĩ. Na ni nĩkĩo njĩtagwo Mama Africa. Rĩu kĩo ndenda ũsisitize hau. Because it is Tondũ prophetically. ndathi gũthoma Ehe. ndaigua kana post no ndaririkana ũrĩa ndĩrathoma ndĩramenya wĩ ha. Ndaramenya ndĩ haha. Nĩkĩo kuona ngĩthoma ndigũkũroraga. Ũngĩcoka video ũguo nĩ ũkuona ngĩthoma ndikũmũroraga. Yes, yes. Rĩu nĩguokaga ndũkae gũita maithori. By the way, hau nyambire nginya kũiga thimũ thĩ. Ĩĩ. Ndamba rĩu kũria, okay. Okay. Rĩu pastor uma roho-inĩ. Yes. Noguo nĩguo mũndũ amenyaga atĩ roho nĩ aragia. Very true. Ĩĩ, tondũ Very rĩrĩ, true. nobody knew atĩ tũgũthoma maandĩko macio. Very true. Ũhoro wa kũhũrĩra pastor woka twĩ metha-inĩ ĩno. Tũrĩ o haha. Ti kĩndũ tũgũbangĩte tũkũhũrĩra Aca, pastor. aca. Koguo hena ndũmĩrĩri Ngai ekwendaga gũkũhe. Very true. Na ndangĩkũhereire na kũu. Yeah. Ekwendaga akũhere gũkũ. Actually nĩ ashua Ĩĩ. atĩ ndĩ nyina wa ciana nyingĩ. That is it. Na nĩkĩo nginya rũcinĩ barũthi Ĩĩ. niĩ nyambire kũroka mĩhang'o yakwa. Nĩguo. Na harĩ handũ ndakũhũrĩire thimũ ngĩkũria atĩrĩrĩ, Ĩĩ. barũthi rĩu niĩ mũndũ akinya haha ekaga atĩa, because ndarĩ na kairĩtu. Ĩĩ. Kesi ya kairĩtu Na ngwĩciria andũ nĩ makuonete Facebook ũgĩgĩkĩra. Facebook kana YouTube. Ĩĩ. Kairĩtu kau kagĩire mwana Ĩĩ. mwaka wa 2020. Kagĩa mwana rĩ, mwana agĩgatarũra. Ĩĩ. Agatarũra rĩ, kana kau kagĩire mwana thaa 7 cia ũtukũ. Gatumagwo thaa 10 cia mũthenya. Rĩu kĩrĩa mekire rĩ, nĩgetha magathambie nda ya mwana rĩ, Ĩĩ. kumbe nĩ masukumire uterus kando, magĩcoka matua gũgatuma magatumire hothe. Koguo mwana ũcio ndararĩ na kĩ. Rĩu after 2 years, What do you mean gũgatuma gothe? Hothe, nderi harĩa mwana umagĩra, karatumĩtwo gothe. Nginya kara, ndagĩtarĩ wakwa, tondũ ndamũtwarire ndagĩtarĩ wakwa nja, nginya kara gaiki gatingĩikĩra. Why? Because nĩ mũtume wothe. Okay, I think nĩ mũtumia ũyũ ignorance. rĩ. Ni ignorance ya madaktari Moro District Hospital, na nditigagĩra kũmera ũguo. Kwani nĩmerĩga kuga nĩ megũthitanga ngĩmera kujeni, kujeni, I have evidence. No rĩu rĩ, ndithũkagĩria rĩtwa na nĩ barũthi, nĩ ndĩ ngoro njega. Yeah, sure. My aim ona ti gũthũkĩria Moro thibitarĩ rĩtwa. Ĩĩ. Aim yakwa nĩ kuona kairĩtu kau nĩ gateithĩka. Ĩĩ. And that is why I woke up at 5, Ĩĩ. Actually at 4:30, Ne. nyuma Guru Nanak by 5. Wow. Gũgatwara. Ĩĩ. Na njokerie ndagĩtarĩ ũcio ngatho ma. Ĩĩ. Etagwo Dr. Kamau, Ĩĩ. akoragwo arĩ gynecologist. Eh. Na hĩndĩ ĩrĩa ndamũtwarire kesi ĩyo rĩ, ma ndagĩtarĩ ũcio augire agũka operate free. Koguo niĩ kĩrĩa ndĩrabataraga no kũrĩha thibitarĩ ĩrĩa araka operatĩra. Ĩĩ. And I thank God tondũ mbeca iria cirendekaga ngiri 70 nĩ cironekire. Wow. Na njokire still mũndũ ũrĩa ũrandeithirie nĩ rĩu ndĩna maũndũ maingĩ ma mbeca ndagĩka ĩno, so ndinahota gwĩtia followers yakwa mũno. Ĩĩ. Ciothe rĩ cionekire through mũndũ wĩtagwo Maishril. Okay. Mareke ndĩmũgwete Ĩĩ. because andũ arĩa mamũsupportaga nĩ Yes. maraheanire funds. Wow. Na ni ndĩretha means cia ndagĩtarĩ na Guru Nanak tũranyitana ũmũthĩ. Nona ndakinya haha Ĩĩ. njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ, ndatũmĩrwo mbica kairĩtu nĩ gokĩra. Wow. Nĩ karĩkia kũoperatwo. Ĩĩ, nĩ karĩkia kũoperatwo Ĩĩ. for 2.5 hours Oh. na nĩ kahingũrwo. Ĩĩ. So I'm so grateful, na macio nĩmo maũndũ marĩa twĩkaga. Na we nĩ ũĩ ndakũririe njĩke atĩa, wandigĩire Ngai. Rĩu he maũndũ wĩroragĩra. Ũkemerorera ũguo ũkarigwo atĩrĩrĩ. Yes. Na kairĩtu kau menye ti kamũgĩkũyũ, nĩ kamũkarenjin. Ĩĩ. No niĩ rĩ, Ngai witũ akĩrĩte mĩhaka, like, na ikĩo ndĩrakwa, I'm Mama Africa. Ĩĩ. I'm not for Kikuyus. Ĩĩ. I'm not for Kenya. Koguo no ngĩthiĩ I'm Uganda Mama no Africa. gũteithio thiĩ Akĩrĩ kũu. Bibilia ĩnjĩrĩte. That's it. Ndĩ nyina wa ciana nyingĩ. Ĩĩ, twathoma o rĩu. So that is how it is. Nĩguo. Na nĩ ndĩragĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũguo. Ĩĩ. Yes. Na maybe nĩ ũndũ wa hau twahutia rĩ, that was a serious case, nĩ ndamĩonire. Yes. Na rĩmwe na rĩmwe nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa hihi anga twanagerera rĩ, rĩmwe nĩ tũiguaga twĩ frustrated tondũ ũgakora andũ arĩa marabatara gũteithio maraga gũteithĩka nĩ ũndũ wa andũ angĩ Yes. mararehe iũndũ itarĩ na njĩra Very true. cikagiria andũ arĩa magwo nĩ gũkorwo magĩteithio mateithĩke. Very Sometimes I feel pain. Ma. We nĩ ũkũririkana ndeto iria twarĩ nacio haha. Tamakama. Yani mũndũ agĩkirĩti ndeto cia maheni nĩgetha ateithio. Ĩĩ. Rĩrĩa arĩa andũ arĩa marabatara gũteithio maraskipwo nĩgetha hihi aheo attention, Ta imagine. wacoka ũgakora kĩũndũ ta kĩu. Tamaka. Sometimes nĩ wega andũ mamenye atĩ nĩ tũturagwo mũno Nĩ tũtu- rĩrĩa tuona very andũ ta true. acio wata kĩndũ ta kĩu nĩ kĩndũ karabatara gũteithio. Mũno. Gatirĩ mũndũ ũngĩ kehokete. Ũrauga atĩa? Thĩna ũrĩa wĩ kwao Ĩĩ. ũrakia mwaki. But rĩu rĩ, ona kĩrĩa kĩramakagia nĩ self esteem ya kairĩtu kau kuma kamenyire rĩ. That is Yathire thĩ, mwana ũcio agatuĩka akagĩa na suicidal thoughts. Yani hakuna araikaraga ũũ. Ĩĩ. Mũgongo kũmũtura tondũ periods ciake citiauma ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo. So everything is just, but I thank God. Tondũ so far Ngai witũ Ĩĩ. ti mũndũ. Kũrĩ andũ maranjĩraga atĩ ndĩrahothithie nĩgetha ngũre ngari ya mirioni 25. Ndũkamake. But Gũtiĩkaga ma ũguo. nginya igana barothi Ngai nĩ mũira wa ngoro yakwa. Nginya Ndũkanamakio. igana. By the way, ndarĩki kũmenya andũ acio maragia ũguo rĩ, ona gũtirĩ kĩndũ maheanaga. Ma, very true. A big number ya andũ arĩa maragia ũguo ndangĩheana ona ndururu. Very true. Let me tell you, niĩ tondũ niĩ ndĩ mũheani, niĩ ndirabatara gũkorwo ndĩ Biũ. mũheani, I know myself. Na some of ta rĩu kesi imwe rĩ, ibatirĩ nĩ ndora thimũ yakwa rũcinĩ ngarigwo atĩrĩrĩ, makũũ nĩ kũheana ũmũthĩ ngũheu. Ĩ ũgakora nginya arata akwa hakuhĩ. Yes. Rĩu tiga andũ arĩa atĩ ũrona nĩ marabatara Ĩĩ, gũteithio, arata akwa hakuhĩ. Ta rĩu he mũrata ũmwe mũini ũhetĩkĩte gĩtĩo wĩrĩga kũhũrĩra nginya barothi ndorete kũrarĩra. So I was shocked. Yani nginya ona ndiambire kũmenya nĩ kwamba kũrora ũrĩa ingĩmũteithia tondũ nĩ mũndũrũme. Rĩu imagine mũndũ ũĩkaine nĩ mũndũrũme he family yake makuĩ wĩ celeb. Yeah, true. Ũngĩaga atĩa? Ona and sometimes andũ aingĩ matingĩhota gũkũ understand. Very true. Koguo niĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mageragĩra moritũ na kũrĩ andũ Kenya marabatara gũteithio na njĩra nene. Yes. No nĩ gũkora mĩkora ĩngĩ ĩrageria gwetha ũrĩa ĩngĩteithio na njĩra ya ũkora Yes. na ndĩrĩ na thĩna ĩkagiria mũndũ ta ũcio ũrabatara gũteithio Very ateithĩke. true, very Ndĩrona mũndũ gwĩtwo Lois Kĩragũ akiuga, wow, Dr. Kamau is a great doctor. I know him on a personal level. Yes. He's awesome. God bless you, Mama Africa, for your great work Thank and you. your great team. Yes, Ũhoro thank ũcio nĩ you. mwega mũno makĩria. Thank you. Na nĩ njũĩ gĩtũmi kĩu nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa maratũma ũkorwo ũkĩ launch Yes. ministry yaku mũthenya wa, is it Sunday? Yes, Sunday. Wagũ kĩmĩra njĩra kũ? Blue Springs Hotel. Tũhe details icio. Yes. Ngakorwo kũrĩa mwena wa Blue Springs. Ngakorwo kũrĩa mwena wa Blue Springs harĩa Thika Road. Ehe. Mũthenya wa Sunday kuma thaa inyanya. Ĩĩ. Nĩho tũgakorwo tũkĩ launch Beyond Child Foundation. Nĩguo. Ĩyo nĩ kana karĩa Ngai ahete Nĩguo. for now nĩ ũndũ wa kũruta wĩra ũyũ witũ. Nĩguo. You know, barothi nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe tũkoragwo tũkĩgera, sometimes nĩ ũrabatara accountability ya maũndũ mbeca iria cihothagwo Sure. nĩ andũ aya matwĩroragĩra. Sure. And one thing njokete kũmenya barothi na nĩ Ĩĩ. sorry nĩ kuga ũguo haha, andũ arĩa tũteithagia nĩ makoragwo na expectation cikoragwo cirĩ igũrũ mũno Yes. na rĩmwe tũkaremwo nĩ kũmakinyĩria Ĩĩ. gũkinyanĩria kĩrĩa makwĩriragĩria. Na kũrĩ angĩ still tũrehaga ũndũ wao haha ũgetĩkĩrĩka. Nĩguo. Makagĩa mbeca nyingĩ. Ĩĩ. Makaga gũtwara harĩ purpose ĩrĩa tũhothithĩirie. Exactly. Makambĩrĩria gwĩka maũndũ mangĩ. Na maka misadvise-wo. Yes, magacoka magatuona twĩ tũhũ. Ĩĩ, ĩĩ, tũhũ mũtheri. Tondũ makoragwo na mbeca gũtũkĩra. Kĩndũ kĩũru. Mena mbeca gũtũkĩra, makona tũrĩ tũhũ. Ĩĩ. No rĩu rĩ, mbeca icio rĩ nĩ cirabatara gũkorwo na accountability. That's true. Na nĩkĩo ngenaga nĩwe tondũ wa mbere nĩ ngwĩraga niĩ nĩwe wambĩrĩirie kũnjĩra Wairimu ndũgetigĩre nĩ ũkũhota because nĩ tũrabatara kuoya mbeca ici Nĩguo. tũgeka purpose ĩrĩa yagĩrĩire, tũgatigira mũndũ ũcio okorwo nĩ toguo auma gwĩkwo operation rĩ, nĩ ekwo operation na to operation nginya ndagĩtarĩ akauga nĩ ahona. Exactly. Nĩgetha mbeca ici ingĩ Tondũ no ngũnengere Yes. na ndũrĩ mũhonu Ĩĩ. ũcoke ũcinine Yes. ũkahũrĩra thimũ rĩu rĩ. Ningĩ wambĩrĩrie gũka live ĩngĩ. Ĩĩ, ũkera andũ atĩa? Hau nĩho mariganagĩrwo. Hau nĩho rĩu tũtendaga. Ĩĩ. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, sometimes barothi nĩ wega kũnyita mbeca ici na organization atĩrĩrĩ, ingĩtio accountability ya mbeca ici Nĩguo. nĩ ngũhota kũmanengera na ndĩmere this is what Nĩ ngũririkana rĩmwe tũgĩcũrania nawe ũrĩa tũngĩhota kũmenya ũrĩa you see, being accountable rĩ, Yes. we nowe wiki ũĩ wĩ accountable. Eh. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkũrutĩra ũira. Very true. Koguo rĩ, ũkeyũria atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ona ũngĩgĩa na namba yaku, ona ũrute statement, andũ matingĩgwĩtĩkia. Haya, ũgacoka ũkeyũria atĩrĩrĩ, ĩngĩcoka njethe, because what happens, andũ aya matoĩ nĩ atĩ one, wekĩra namba ya ũrĩa ũrateithia, amwe nĩ maregaga gũtuĩka honest. Koguo nĩ egũtũmĩrwo mbeca Very no true. ndegũkwĩra. Akwĩraga ona ndonete. That is it. Haya, woguo ũheane yaku, gũtũmwo kĩndũ gĩtarĩ kĩnene, tondũ favor itikoragwo ihanaine. Itirabata Kwĩ mũndũ ihanaine. ũkũrehe na ndaheo kĩndũ, ekuga nĩwe ũrarĩire. Very true. Nwanyita? I mean, these cases are so, rĩmwe nĩ tũrigagwo tũgwĩka atĩa. Wa create pay bill nayo no nditũ, tondũ mũndũ wĩ nja wa bũrũri ndangĩhota gũtũma pay Yeah, bill. very true. Nwanyita? So we've been trying to think of ways Of tũngĩhota ways, yes. ku avoid kũhutania na mbia ici, no rĩage kũhutania nacio Na ateithĩke nacio. Na ateithĩke nacio, because at the end of the day wĩ hau nĩgetha ateithĩke. Na aga gũteithĩka rĩ, aci misuse rĩ, itinamũteithio nake. Nawe kwanja nĩ woblamagwo. That Ona is ti it. ũrĩa ũrĩire, That's we nĩwe it. wĩragwo ndwateithirie mũndũ That is ũcio. it. So that is it. And nyambe ndĩmaririkanie atĩrĩrĩ, Beyond Child Foundation ĩciarĩkĩte through gũkorwo njagĩte mwana mĩaka ĩyo 15 years. 15 years. Barothi ngĩũka nĩ ngwĩciragia ndĩ ngari-inĩ, I've gone through pain, I've gone through shame, I've gone through rejection, I've gone through insults, yani a lot of pain ũtangĩhota gũtarĩria. Na ruo rũtiguanagĩrwo. Ona ingĩkwĩra ruo rwakwa rwa kwaga mwana, ndũngĩrũigua, I know. tondũ tiwe wĩ iratũ-inĩ ciakwa. Nĩ kĩratũ kĩhihinyaga ũrĩa ũgĩkĩrĩte. And it has been so painful, but ndĩrera Ngai atĩrĩ, andeithie kũrora beyond that pain ya kwaga mwana. And that is why I called it Beyond Child. I will look beyond just having a child. I concentrate with something else because Atĩ no ũthiĩ rĩu, ũthiĩ gwĩ ciana iria ingĩ, ũikare nacio nginya wone toĩ nake, koguo na waku akiuga nĩ ũke, ndũkamenya. Waku tondũ Ngai no agakĩhe. Of course, yes. Niĩ ona gũgĩta ũguo kiugo kĩrauga Kiugo thata, kĩaria ũmenye wega. Na ti hĩndĩ kĩandĩkwo. Na ti hĩndĩ kĩandĩkwo. No ũrĩa kĩrandĩkwo nĩ ndĩrandĩkĩrwo. That is it. Mũthenya ũmwe nĩ njũĩ Ngai nĩ agatũma njĩtwa nyina wa ciana Very nyingĩ. true. Yes. That's good. Koguo nĩ mũthenya wa Sunday Mũthenya wa Sunday. harĩa Blue Springs, Yes. kwambĩrĩria thaa cigana? Kumbĩrĩria thaa 8. Thaa 8. Yes. He andũ me kũraihu matingĩhota gũkinya igo, na nĩ he ũndũ ũmwe niĩ ngũkwĩra wa irimũ, na nĩ ngũtũra ngwĩrĩte. One, nĩ ũhithaga thĩna waku mũno. Because andũ angĩ tani maratũire matoĩ story ĩyo, ndĩramĩmenyire tuonana, nĩguo ndĩramĩmenyire, tondũ we ũkoragwo ũrĩ ona riri, ũtũragwo ũthekaga. Na Ndakwĩra. No ngwenda warie kiugo tũkĩrĩkĩrĩria kũrĩ mũndũ wĩna case ta yaku, no nĩ agire kwĩĩtĩkĩra. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru to ũngĩmenwo nĩ andũ ũcoke wĩmene. Rĩu hau nĩho thiragĩra. You are ever smiling, energy no ĩrĩa Kabisa. ndũrĩ ũndũ wonaga mũnene, ona angĩkorwo ndiĩ ngũ expectaga ũrĩre. Aca, tũtikũrĩra, tondũ rĩrĩ, let me tell you, tũroraga mũno kĩrĩa Ngai atatunete, no tũtitiroraga kĩrĩa Ngai atunete. Baruthi, kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩ for the 15 years, niĩ nderetwo na thĩna mũingĩ mũno. Na through thĩna ũcio rĩ, nĩ ndahoyaga Ngai akandeithie kwĩrũgamia. Niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, niĩ Ngai angĩaga kũndeithia, niĩ ndingĩteithio nĩ mũndũ. Ndirĩ wa kũndeithia, koguo ũteithio wakwa wothe umaga kwĩ Ngai. Na ngwĩra mwĩroreri ũrĩa ũrerorera, hihi nĩ wagĩte mwana, hihi nĩ wĩna challenge ũragerera, menya tiwe wa mbere. The Bible says ũndũ ũrĩa ũragerera, we tiwe wa mbere kũũgerera. What you need is God grace to go through that challenge. Atĩ kũrĩ magerire ho ĩni na makiumĩra. Na Koguo makĩhotana. tiwe wa mbere. Haha kũhotana rĩu nĩho ũhoro ũkoragwo. Hau. He ũndũ woiga atĩrĩrĩ, ndige gũ focus na kĩrĩa Ngai atahete. Nyambe focus na kĩrĩa ahete. Wandirikania ira ndiaiguaga wega, ndĩratindire toro, but funny enough, akorwo he mũthenya ndĩrendirie mburoti nyingĩ, Nĩ ira wĩ toro. Nĩ ira. Nĩwanyita? Na Ngai arambire ara make sure thimũ ĩrĩa hũthagĩra mũno nĩ ndahĩtia password, koguo ndingĩmĩ access. Ũngĩhũra my personal phone, nĩ kũingĩra no njoe, no ndingĩhota kuona message. Koguo nginya client amwe maratũmire mbeca thimũ-inĩ ĩyo, ndirĩ ndĩrahota gũci access until njĩke atĩa, thondekerwo thimũ ĩyo. Ndĩrendirie mburoti nyingĩ gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa ndĩ sawa, ndĩ na gũkũ ndĩrahota kũrũra. Imagine, imagine. Ngai arendaga kũnyonia atĩrĩrĩ, no ngũhũnie nginya wĩ toro. Very true. Rĩu ndĩratindire toro. Very true. No ahũnie nginya ndĩ toro. Koguo ndige kũrora mũrimũ mũno, na kamondo nĩ ainĩte akiuga atĩrĩrĩ, ndikwĩra thĩna ũrĩa wĩ mũnene, Very true. no nĩ ngwĩra thĩna ũyũ ũrĩa Ngai Ũrĩa Ngai wakwa wakwa wĩ mũnene, yes. Kũndũ ndingĩra focusire na ũrĩa ndatinda toro rĩ, ndingĩrahotire kuona kĩama kĩu. Koguo niĩ no ndahe kĩama kĩa ira tu atĩ ndĩratindire toro, no nĩguo mũthenya ũrĩa ndĩrarutire wĩra ũrĩa mũnene mũno gũkĩra rĩrĩa itanatinda toro. Na still nĩ ngwenda kwarĩria atumia acio matige kwĩhingĩra. Nĩ matige kwĩhingĩra, amba wĩyende. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, concentrate on what makes you happy. Reke ngwĩre baruthi na ndigũkũhenia, I better spend an hour on my makeup. Ĩĩ. Nĩnguona nginya ũgĩciruta ũtukũ. Ndĩmeraga atĩrĩrĩ, niĩ I love dressing, I love my makeup, na I love sling, by the way, because I'm not ti kuga ndĩna hiyo, si kusema atĩ nĩ ũru kana nĩ ũcaitani gwĩka maũndũ macio. You are, I'm doing what is making me happy. If walking will make you happy, walk. Angĩkorwo gũthiĩ gym nĩ gũgũtũma ũkene, go to the gym. That is it. Ndĩrera atumia atĩrĩrĩ, why I've paid the price and I'm still paying price ya patience. No nyende Pastor Ngarui arĩ arĩrĩria patience, ũkoragwo ũkĩrĩha thogora. Nĩguo. No nawe warĩkia kũrĩha, kĩrĩa Ngai akũrehagĩra ũguo gĩkoragwo gĩkĩonani, yani gĩkĩrĩte mĩaka ĩrĩa wanarĩa thĩna. So na nĩkĩo wĩiguaga atumia arĩa momĩrĩirie, ũigua hĩ ũcio aragĩire tũtatũ, Ngai aka replace mĩaka ĩrĩa yothe agĩte. You Gũtuĩkaga get? Ngai nĩ arĩhaga ruo rwa gweterera. Yes, so gweterera nĩ kũrĩ ruo, no nĩ kũrĩ umithio. Ĩ nĩ Wairimũ, ũmũthĩ ũyũ no ũgĩe triplets. Nginya ũrie Ngai, "Okay, ũreteire ihinda rĩu rĩothe ũrehe tuothe hamwe?" That's how God works. Ũkage kũndora tũthiĩ live. Nginya ũnjũrage tũkũrĩa kĩ, ngwĩre ũcio ũreterera arehe twĩ tuothe nĩ amenyaga irio cia. Ndakwĩra. So koguo andũ matigathake na Ngai. Ta rĩu no ũkorwo endaga wambe ũmũserve. Nĩ ma. Akĩmenya Wairimũ ĩ ndigũkũhe tondũ he assignment ndĩrenda gũkũhe, na assignment ĩno ndũngĩmĩhota itamba gũgwĩkĩra Ma nĩguo. nguraro. Wanyita? Tondũ actually nĩ ta nguraro, Ĩĩ, tondũ nĩ ma. gũthirĩkagio na kũnyũrũrio rĩ nĩ nguraro. Ndakwĩra. Koguo akĩona kenya ngwĩkĩre nguraro ĩyo ĩ nĩgetha wĩtĩkĩre wĩra waku. Ĩĩ, He nĩ andũ ma. Ngai akũhihinyaga ũkamũthikĩrĩria. Ũgaikara ũguo Uga ũgatulia. ũrĩa ũrenda njĩke. Gwĩtagwo kutulia. Rĩu nĩwona Unatii. gwambia foundation, believe you me, he's on the way. Ĩĩ, tondũ rĩu nĩ ũraingĩra system-inĩ yake ũrĩa arenda. And then nona ndaingĩra, meciria makwa nĩ magũtiga gũkorwo marĩ focused na That's kwa it. kĩrĩa njagĩte, magũkorwo marĩ focused na kĩrĩa ndĩreka and what is making me happy. Yes. Mũndũ ũtakahota gũka igongona angĩgũ support atĩa? Angĩ support na namba ĩno nĩ 0714 859 859 160. 160. Yes. 0714 Yes. 859 160. 160. Yes. Ĩrutaga Lydia. Ĩrutaga Lydia Mushiri. Lydia Wairimu Mushiri. Yes. Nĩ ũndũ wa andũ a Sendwave mendaga matatũ. Rĩu maũndũ macio ngũgũbundithio kahora. Na andũ arĩa marorĩka kana nĩ ndakaraga. Ĩĩ. Ũyũ ndangĩrakara. In fact, niĩ no nyende kuona mũndũ akũhĩtĩirie ũrĩa ũreactaga. Tondũ hĩndĩ ĩyo tũhĩtĩirio nĩ mũrata ũcio witũ no no gũtheka gũtheka wathekaga. Ndathekaga. Ah, mũthenya ũcio Ũgĩethaga kũrĩa tũngĩrĩa ndakenete. Garitos. Twahĩtirie nginya Garitos tũkĩmĩaga tũkĩona o Chicken Inn peke yako. Ngai nĩ mwĩhokeku. Na personally nĩ ngoka. Na koguo mũndũ ũtakahota gũka igongona rĩa Wairimũ, ngwĩciria no amũ support na namba ĩyo wĩyekĩrwo hau screen 0714 859 160, ĩrutaga Lydia Wairimũ Mũciri. Na producer, ndĩrerirwo nĩ mũndũ wĩkagĩra namba, ndwĩkagĩra rĩtwa. Rĩu nĩ mararũithia magaciria nĩ ndekĩraga rĩtwa, no niĩ nĩ njandĩkaga haha comment section njĩkagĩra kĩ rĩtwa. Rĩtwa, ĩĩ. Koguo mwenye ti mahia makwa, etagwo Lydia Wairimũ Mũciri. Please support this lady. Wairimũ nĩ endete mataro mũno, na he mũthenya ũmwe angorire haha wabici kĩnjũri, "Barũthi, wĩra ũyũ rĩ mũrutaga atĩa?" Nĩ mwathikĩrĩria Wairimũ. Ndaiguĩte nguĩte ngoro. Nĩ mwathikĩrĩria Wairimũ, wĩra ũyũ wa mbere ndwendaga emotions na ndwendaga pressure na wendaga ũrĩe kĩrĩa gĩ gĩaku. Ndĩmwĩraga na nĩ ngũtũra njokagĩra haha na ngwĩci Pastor Ngĩrĩ anaheana karũgano kau. Tũkĩrĩkia kwa Hiramu rĩ, he madamu tũkiuganga gũtigarĩte gĩtanda, I think kĩarĩ 7500 double decker. Ndikaya double decker kĩ gĩtanda, no I don't, ndingĩririkana, no kĩarĩ kĩa Isaac. Ndamwona nĩ 7500 rĩ, atũmire ngiri 77 na magana matano, na hĩndĩ ĩyo tondũ aratũma ndĩ Quickmart ya Bypass tũkĩrĩa, ngĩcirora ngĩũria hihi. Yeah? Okay, nĩ kũnyita atananyita ĩ, kana uga icio ingĩ nyue cai. Niĩ rĩ, twĩna Pastor Ngarui actually, ngĩona reke hũre thimũ tondũ rĩ niĩ ngwendaga 7500 cia kũgũra kĩ gĩtanda. Gĩtanda. Ngĩmwĩra watũma ngiri 77 na magana matano na ngũkwĩte ngiri, na kwanja nĩ kwandĩka ndandĩkĩte kũu, ndingĩ expect iria hĩtia nĩ kwandĩka ndandĩkĩte. Akĩnjĩra rĩu tondũ nĩ igĩũkire rĩ. Ngai ekwenda ciũke. Koguo rĩ, eheria 75 ũgũre gĩtanda kĩrĩa ũkwendaga, icio ingĩ rĩ, nĩ Ngai ũkwenda ciũke kũrĩ. Koguo ndacirĩire ci cia ngatho, ciĩ kĩrathimo. Ĩ, nĩ ma. Ĩkorwo ndeciririe kwaga kũmwĩra agacoka realize later, angĩonire ndĩ kĩndũ kĩu ndĩ ma. mũkora ndĩ. Koguo reke ngwĩre, thĩinĩ wa ministry ici wa irimũ, rĩa kĩrĩa gĩ gĩaku. Nĩ ma, nĩ ma. Na Ngai ndagakwagira. Very true. Wĩra ũyũ tũrutaga nĩ tũkoragwo twĩ influencer wa makambuni maingĩ. Ta rĩu thaa ici anga ndĩna kambuni inya, na let me tell you, ira gũtirĩ kambuni itanenderia thĩinĩ wa kambuni icio inya, na ndĩrendirie ndĩ toro. Wanyita ũnyita hau, ndĩrendirie ndĩ toro, na kambuni icio nĩ indĩhaga wega. Koguo ithuĩ tũrĩhagĩrwo kũndũ ta kũu. Very true. YouTube nĩ tũrĩhaga, no mũno mũno na ndingiuga nĩ YouTube, Nĩ ta ma. kambuni Ta icio kambuni icio, cikoragwo very cihete true. wĩra. Actually icio no njuge nĩcio nginya ihotete kũhota kũrĩha nginya andũ aya akwa wĩra, tondũ ndĩkĩrĩ na andũ aingĩ. Biũ. Koguo ngĩruta wĩra wa Ngai ndutaga na passion. Tarĩu ndoima haha ndĩthiĩ ũkeno ĩĩ kwĩ mũthuri ndĩramuonirie ũraugire ũraregire mwana wake athikwo kuma Dithemba, nĩaremwo nĩ gwĩtĩkĩra. Rĩu ũguo nĩ rĩu no nginya tũmũthike kĩa hinya, tũgũkĩaria kiugo. Na egũgĩthikwo Lang'ata. Ĩĩ, rĩu ũguo rĩ, rĩu andũ ta acio rĩ, makinyĩte mũthia. Yeah, true. They need us. Yes. Rĩu niĩ na niĩ rĩ, ndingĩmera rĩu rĩ Nairobi na rĩu ndĩ akea rĩ, mũtigĩikie cia maguta, no. Very true. Ngai no bueraga ngari. Nĩma. Abueraga atĩa? Every time ndĩrathiĩ kũgũtana kũu, o mũndũ ndiũĩ kũrĩa oimaga. Yeah, very true. Anja barothi, nĩ ndamenya ministry no nene ĩ, ĩkĩra maguta. Just o ũguo. Very true. No na ngĩaga, I go back to my pocket. Nĩkĩ? Nĩ ndatuire itua rĩa kũruta wĩra ũyũ, ti kũringĩrĩrio. Ndatigire wĩra wa radio ndute wĩra ũyũ. Nĩma. Ũtigĩte maũndũ maku maingĩ ũrute wĩra ũcio. O Ngai nĩ oĩ kĩrĩa ũrĩrĩaga. Wĩra ũyũ witũ ũhana wahunjia, you don't force. Yes. Ona ndũkana force andũ marute. Very true. Teach them. Mahe revelation nginya ya giving, they will give Yeah, very freely. true. Period. Yes. Ũguo niĩ nĩ ngũkwĩra ndũkananoge, wĩra ũyũ nĩ ũrĩ challenges nyingĩ. Biũ. Niĩ nĩ nyambaga gũthiĩ keheri-inĩ ta nderi, ngoka na hinya mwerũ. I know. Ĩĩ, nderi nĩ yambaga gũthiĩ keheri-inĩ, kagĩra hinya ũngĩ mwerũ woka. Nĩma. Ũguo ũngĩkaigua nĩ kwaritũha, amba ũthiĩ keheri-inĩ hanini, Nĩma. coka na hinya mwerũ. Yes. No Ngai nĩ arĩkũheaga hinya wa kũruta Amen. wĩra ũyũ. Amen. Ti wĩra mũritũ, nĩ wĩra mũhũthũ mũno makĩria ũngĩikara he Ngai. No ũgerie kũritũhĩrio nĩ andũ amwe ũrateithia, Yes. no ndũkanareke manine ministry yaku. Very true. Ĩĩ, no ta ũrĩa mũhunjia atangĩtĩkĩra kanitha ĩthire atĩ niĩ no nĩ mũcirika. Always tetera ministry yaku. Ĩĩ. He mũthuri mũrata wakwa ndĩraragĩria, ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngenagio nĩ grace yaku, tondũ ona ũngĩgerera mbara irĩkũ, ũrũgamaga ceni. Yes. Ndũkanareke ministry ĩgwe, tondũ Ngai ũrĩa wambirie wĩra ũcio nowe ũngĩhota kũũnina. Ngai ũrĩa wagwĩtire ministry ĩyo, akĩaga gwĩta andũ othe agĩgwĩta, nowe ũngĩmenina, nowe ũngĩkwĩra akwarĩrie kana nĩ kĩroto kana kĩ, akwĩre tiga rĩu. Yes. Hau nĩho ndĩrendaga ũkinye, no atakwĩrĩte, never lose hope. Yes. Ĩĩ, I can thiaga never. kuo nginya wĩ mũrwaru wonie ngoma rĩu rĩ, kau nĩ kaũndũ kanini mũno. Yes. Enda huko. Yes. That is it. Na ndũkanakue ngoro. Yes. Ĩĩ. Eh, So thank you so much, na we wish you all the best. Thank you so much. Na muthenya wa Sunday tũgoka Yes. nigetha tũkĩrũgame nawe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũhotanĩra, tondũ no wambĩrĩria kĩrĩa gĩkenagia Ngai. Yes. Na nĩ ũgwĩtĩkia nake no nginya egũgũkenia. Ĩĩ. Ĩĩ, koguo na njĩra nguhĩ, mwana wa irimũ akĩrathimwo, Yes. ndũngĩruta wĩra wa Ngai age gũkũrathima. Koguo rĩmwe mwana tũkĩrathimwo tige kũrakara. Ĩĩ. Ona muona andũ arĩa maheanaga mũno makĩrathimwo, Ĩĩ, mũtikarakare. ĩĩ. Yes. Ĩĩ, tondũ Yes. ũguo nĩguo Ngai endaga you Nĩma. give. Yes. Na nĩkĩo ona nginya arebi makĩrathimwo, arakĩmenya nĩ kũrĩ giving. Yes. Na watho wa Ngai nĩ ũmwe. Ĩĩ. Waheana rĩ, ũrĩa ũigĩte waheana nĩ ũgwĩka, kana ũheanire uma mũrebi, Very true. kana ũcomokirie mbaa waingĩra kanitha waheana speaker. Ĩĩ, nĩma. Watho wa kũheana ndũcenjagia atĩ tondũ nĩ ũranyua. Very true. Hapana. Very true. Ĩĩ, koguo thank you so much. Yes, welcome. Na ũrathimwo mũno makĩria. Amen. Niĩ nĩ njũĩ ministry yaku nĩ gũthiĩ kũndũ kũraya. Very true. Thank Ĩĩ, you. ĩĩ. Thank you. So karibu sana, na ũguo mũthenya wa Sunday andũ matikariganĩrwo, Sunday no kwambĩrĩria thaa 8 harĩa Blue Springs Hotel. Yes. Ũngĩgĩkorwo ndũkahota ku attend, no attend na njĩra ĩngĩ, 0714 859 160, Lydia Wairimu Mushiri. Yeah. Good, Phyllis. Yes. No wakĩona mũndũ witũ haha. Ĩ, biũ. Eh? Na ũhoro mwega mũno. Ngona mũndũ ũgĩte nyama na Yeah. kĩnyũrũ kĩu gĩothe rĩ. Ĩni. Ai. Yes. Arathamũra ciugo inyuĩ ariai. Eh. Nĩ ũgacihũthĩra ũgaka mũthingi mũrũmu. Nĩ ma. Nĩguo, Ĩĩ. I know. Yes. That is Na it. no ndamaka wathomwo kwauma ũrĩa kũrĩ no Yes. ndikũĩ. That is Very it. true. Yes. Gũtirĩ mũndũ ndigũrika irimũ nĩ aroka. Yeah. Pastor ndoima ahunjĩtwo ona tikuarĩtie. Yes. Ndamũthitũ ona ndikumenya nĩkĩ areka. Yes. Ũguo nĩ tũngĩamũhũrĩra atwĩre harĩa ndĩ ndingĩhota. Yes. No rĩu agĩkora kiugo kĩratwarana kĩ na mũgeni ũrĩa ndĩ nake. Yeah. Koguo it was actually Ngai nĩ agũbangĩte Oh, na ĩta confirmation ya gũkuonithia ũguo ũreka Yeah. thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Yes. Very true. Actually that was a clear confirmation. Yes. Atĩ ũguo ũreka ndĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Nĩ ma, nĩ ma, nĩ ma. Ĩĩ. Yes. Ũguo nĩguo mũndũ amenyaga rĩrĩa Ngai arenda ũndũ. Very true. Na Ngai nĩwe ũkinyagia ihinda na arĩkinyia nĩ ũmenyaga. Ĩĩ, nĩ ũngĩendire tiria mbere gũbanga Nĩ ma. na ndanakũria. Nĩ muoneka. Koguo Ngai akinya Nĩ ma, ihinda ĩĩ. arehaga nginya confirmation. Yes. Ĩĩ. Very true. Koguo tũkwamba gũikĩria ndagĩka ĩmwe nĩgetha ngaribishe Phyllis na mũndũ ũgwĩtwo Mr. Dicho. Just one minute and then we are back. Mwathiwe taũragia mbura wĩnyotore kanoka meria kĩmera we wĩhomie mũnyoto rina mũhonia wa ngorano ndagũtha thaia Ngai na ndakũgoca Haleluya nĩndagũkumia Haleluya urokigocwo haleluya nĩ yaku mwathi haleluya ndakwambararia. Twĩkĩte ũira wa ngoro ĩno yakwa ũira ti nyũmba kana makari magũrũ thakame ya gatũrũme ka ũthingu gĩtũmi gĩa kuoherwo mehia kaimana. Haleluya nĩndagũkumia haleluya urokigocwo haleluya nĩ yaku mwathi haleluya ndakwambararia. Tuhete kĩrĩa tũtaheirwo nĩ ciĩko mũroguo kĩhotha ihotha rĩmwe rĩega wathĩki wakĩo gĩtuĩka ũhonio witũ kĩheo kĩrĩa Ngai tũterĩhĩra. Haleluya nĩndagũkumia haleluya urokigocwo haleluya nĩ yaku mwathi haleluya ndakwambararia. Yes. Tũthiĩte wega biũ. Gaka no kahoma na no nginya tũgĩkanyue tondũ rĩrĩ kũgĩthũkire. Ũcenjia wa climate nĩ affectaga mĩĩrĩ. Ona ithuĩ ndũrarĩ oho mũthenya ũngĩ. Ndĩrarĩ oho. That is it. Rĩu niĩ ona mamenya nĩ gũkorwo ndĩ rĩera-inĩ. Mũtingĩramenya maũndũ maya. Nĩ ma. Pastor Ngaruiya harĩ o ũguo arauga ask Phyllis if Lois Kim is her sister. By the way nĩ mũhanaine mũno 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 makĩria. Tũhanaine. Ĩĩ. Ngũmwetha. Ũgũbatara mume mwethane. Ĩĩ, tũgwethana. Yes. Tũmenye. Ĩĩ. Bwana Disho, karibu sana. Asante sana Farodhi. Yes. Asante sana. Gĩtengera mũraiga mũkũneana yothe. Gĩtengera tũthiĩte biũ ona tũkiri kũingatwo rĩu kũu. Kũrarĩ gwitũ na rĩu tũkiri kũingatwo. Ĩĩ. Ona gũtuĩka no tũgũikara na client aitũ. That's good. Yes. Twambe tũkaribishe Phyllis tũu no ũgĩkinyiria anga tene. Ĩĩ. Ambe ageithie mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV na Penina nĩ akwenda hau pasa she looks like Lois. Wow. Ĩĩ. Penina, thank you. Yes. Yes. Geithie mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV na kamera ĩno. Ĩĩ. Mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV ndamũgeithia mũno ũmũthĩ ũyũ. Twacoka haha ũmũthĩ twĩ studio ti kũrĩa mũgũnda-inĩ na nĩ tũkenete nĩ inyuĩ gũkorwo mũtũsupportete mũno. That's good. Yes. Wow. That's such a brief intro. Oh. Ĩĩ, maciũ matiaragia mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Ithuĩ twatigĩirwo kang'ora mwena ũyũ ũngĩ. Ũrĩa arariganĩrwo nĩ atĩ tweka intro yaku tũracoka harĩ we. Okay. Sawa. Yes. Karibu sana Bwana Disho. Asante sana, nĩ wega mũno Yes. mwĩroreri wa Barothi TV nĩ ndamũgeithia. He marĩtwa makwa nĩ Disho wa Harvest Yes. Investment Company. Ithuĩ tũmũreheire project ĩno ya wendia wa Bethel Garden Kitengela na nĩ ithuĩ tũrakĩendia mũgũnda kũu. Yes. Na wĩ karibu mũno mwĩroreri wa That's good. Barothi TV. Ĩĩ. Na pole sana Barothi nĩ gũcererwo, nĩ Ĩĩ. ndageria kwĩhĩkahĩka kidogo Yes. nĩgetha ngĩkinye. Phyllis nĩ akinyire mbere yakwa kidogo. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. That's good. Yes. Kũrĩa kwa Harvest mwatũkĩria kĩ? Kũrĩa kwa Harvest Investment Company Ĩĩ. no thũgũrĩ Ehe. ya wendia wa mĩgũnda Yes. ona ũgũri wa mĩgũnda tondũ tũkĩendagia kĩrĩa tũgũrĩte. Nĩguo nĩguo. Koguo no tũrathiĩ na mbere na kũmenderia Ĩĩ. na no tũrathiĩ na mbere na kũgũra That's good. tondũ ũcio nĩguo thũgũrĩ ũrĩa wa Harvest Nĩguo. ĩrutanĩirie. Ĩĩ. Na gĩtũmi kĩa Harvest gũkorwo ĩkĩruta wĩra nĩ ĩrutĩte wĩra ũyũ kahinda ka mĩaka 15 Oh, that's good. na nĩ ĩkoretwo ĩkĩendia mĩgũnda na njĩra ndaya. Ĩĩ. No nĩ tũkeneire Ngai nĩ gũkorwo nĩ twanyitanire na Barothi na tũkĩmuona Yes. na nĩkĩo tũrahota hihi gũkĩmenyeka na njĩra ĩyo. Na ndĩ hatiarĩ hahũthũ no wega ũmere matigagĩtue atĩ Ĩĩ, reke ndĩmwĩre athikĩrĩria kuona Barothi thimũ ĩmwe ũkinye. Kawĩra. Nyonaga gũthiĩ State House ta gwĩ kũhũthahũthũ tondũ ũngĩkorwo waine na mũndũ no kũingĩra o mũtoka wake thutha. Atĩ ona no wone mbeca raithi kũngĩra. No wone mbeca raithi gũkĩra Barothi hau nĩ ma. Ĩĩ. Koguo nĩ tũkoretwo na nĩ twakorirwo na kahinda karĩ karitũ mũno Nĩguo. ga gwetha Barothi no Ĩĩ. Ngai no wakĩhoto tondũ nĩ atũmire tũkuone Barothi. Nĩguo nĩguo. Na njĩra ĩyo no ndakĩigua ningĩ Pastor Ngaroia nĩ ndakũgeithio harĩa ũrĩ wĩ kũrĩa Uganda. Ĩĩ. Tũcokagia ngatho mũno nĩ Pastor Ngaroia na kĩhunjio kiuma kĩega mũno. Ĩĩ. To kuga kiumba kĩega nĩ atĩ ndeto ĩrĩa ĩkũhunjagia ĩgũkonie mũndũ ũgũikarĩte haha Ĩĩ. na Pastor Ngaroia ũguo ndekũĩ. Yes. Koguo nĩ ũndũ wa magegania mũno kuona atĩ gweterera gĩcoka kĩa Ngai. Ĩĩ. Pastor Ngaroia arauga atĩ gĩcoka kĩa Ngai Ĩĩ. gĩkoragwo kĩrĩ ho Nĩguo. ona maya marĩngĩ mothe maga Ona kũngĩritũha ona kũngĩritũha atĩa Ĩĩ. tondũ Kĩu nokĩo mwĩhoko. kĩu nĩkĩo mwĩhoko na Barothi ndanacemania na ũritũ ũcio. Ĩĩ. Ĩĩ, thiĩte na story for another day. Ĩhĩ, ndũngiuga thiĩte story for another day. Gũtirĩ statement ingĩranaga ũguo. Ĩĩ, nĩ arega Arau nĩ agĩrĩire Malaysia, arauga today this looks so different. Ndũhĩtĩtie, atinda na gĩkũnjo harĩa. Tondũ tũkũmwĩrĩte in case pastor agĩkuoya thimũ. Nĩ ũrahunjia. Rĩu mana handi time reke nguire. Nĩma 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 niĩ ngeririe Nĩone different. Ĩĩ, nĩma ngwethete ũrĩa ngũhunjia tondũ nĩ ingĩhunjirie no ndageria gwetha maandĩko ndaremwo ngũhunjia kũ tondũ nĩ ndanageria nginya gũkĩhoya makĩria rĩmwe ngauma mĩeũ. Ndathi kũhoya ngauma mĩeũ. Rĩu nĩ ndamenyire ngoma ũrĩa ngũmwĩthema ndihoyaga na thauti ndakaigue. Hoyaga No mwĩtigĩrĩte. Mũndũ ũcio nĩ mwaki. Mũndũ ũcio nĩ mwaki no nĩ twarĩtie na Pastor Ngaroia mũthenya ũmwe akĩnjĩra tiga gwĩtigĩra ngoma tondũ mũndũ nĩ mũhiũ gũkĩra ngoma. That is it. Wĩtigĩre mũndũ no ndũgetigĩre ngoma. Mũndũ korwo ngoma no umĩre ũmũthĩ ũyũ angĩũragwo rũciũ nĩ mũndũ. Ngoma eyumĩrie ũmũthĩ. Ĩno no imĩre mũndũ mũthaka mũno ũmake. Nĩ ici ingĩ cikoragwo ci cia gũcorerwo. Na rĩu twanyitĩkĩtie ngoma nĩ arĩ hĩa. Ĩĩ, ũguo nĩguo tuonire. Na nĩ ũiguaga arĩ anointed shall be. Very true. Nĩ ũiguaga akoragwo na mathagu maigana atĩ koguo mambarara ũguo marokanga ndiga nĩ 64. Marĩ maingĩ mũno. Anointed Shelby arĩ mũndũ mũthaka mũno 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 mũno. Na mũndũ ũcio nĩ arĩ kĩheo kĩnene tondũ no ũthiaga kwa Ngai. Angiumĩra mũngĩmũria yani weri we nĩwe watũmire njĩhie, we nĩwe tũgiaga ũguo. Na ngwĩciria Ona ũĩ atĩa kana akoragwo gũkũ andũ-inĩ? Ngwĩciria arĩ o gũkũ andũ-inĩ, barothi. Koragwo kuo. Ngoma akoragwo gũkũ andũ-inĩ. Yes, na nĩ tũragĩkena mũno nĩ gũkorwo atĩ kũrĩa Rĩu rĩ, Bethel. ndũnarĩkia ũndũ he ũndũ ũkugaga rĩu rĩ, koguo rĩ kũnyita mwagereire Pastor Ngaruiya. Gũkũnyita twagereire Pastor Ngaruiya. Ĩĩ. Na Pastor Ngaruiya nĩ acokera kiugo kĩu he mwena ndambĩte kũcoka na ngĩaga kũrũmĩrĩra mwena ũrĩa wabatie. Na ndũngĩanyonire wĩna kũ? Nĩma. Ũngĩanyitire kũ? Nĩma ndingĩakuonire. Na Pastor Ngaruiya ndamũhe karũgano rĩ, nĩ egũkwĩra tondũ ndarĩ mũharu. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ kũmwĩra ndamwĩrĩte rĩu No wambe ũmere warĩ mũndũ wĩ indo ciake. Biũ. Ĩĩ, indo Ngari ciake. Ĩĩ, biũ. Ya mũico yatahirwo ha? Yatahirwo mũtumia acukithirio rami igũrũ. Mũtumia acukithirio Itatekagwo. Mũtumia acukithirio rami igũrũ na acukithio, reke ngĩkwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũtahwo. Ona kaba kũhara na njĩra ĩngĩ no ti ya gũtahwo. Nĩ matharau. Nĩ matharau. Tondũ ngari yatahĩirwo bara gatĩ nani naniĩ ndĩ Nyairobi, ndĩ mĩethere-inĩ na mũtumia ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩahotire kũmũteithia. Ndũmwaratĩte. Na na ndarĩ mũgũnda. Yes. Sure, ndarĩ mũgũnda. Na hĩndĩ ĩyo nĩ hingo tũrang'eng'ana na Phyllis mwena ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ hingo twetũraga mũgũnda. Na reke ngĩkwĩre, ngoma nĩ wa kĩhĩngĩca, tondũ ndeto ĩyo yothe yokaga nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩambarario, barothi, tondũ nĩ indo icio ndahetwo nĩ Ngai, na ndaheo indo icio nĩ Ngai na ndarathimwo tondũ Kumbe akũheaga ũke mwena ũyũ ũkarega. Ngarega. Ũkaiganĩra ũrĩa mwena ũrĩa. Niĩ ndaiganagĩra ndĩ mwena ũrĩa. No mwega ndĩ na indo. Tondũ onanengera mbeca tiwe ndathire kũmũrutĩra igongona. Aca. Wathiĩ kũrutĩra ũ? Niĩ ndathire kũrutĩra ngomi, indo ciĩtagwo ngomi. Anga nĩ ũrĩũka testimony. Icio nĩcio ndathire kũrutĩra igongona, na nĩ ndahithire mũtumia na njĩra nene mũno ngĩthiĩ kũrutĩra ngomi magongona. Nacio igĩkuonia ũguo. Nacio reke ngĩkwĩre nĩ ciokire, no ti icio cianyonirie, nyonaga nĩ Ngai. Ngai nĩ endire kwĩthema, Ngai nĩ eherire, tondũ mbeca ici twethete ona Ngai, no Ngai ndamwĩrĩte nengera mbia. Niĩ ona ndamaka he mũkawa twarĩire harĩa Naikuru ũkĩnjĩra nĩ waku rĩ. Ĩĩ, wetagwo City Gate Restaurant. City Gate Restaurant. Angĩkorwo Yes. nĩ warĩa na harĩa Naikuru mũkawa wĩtagwo City Gate Restaurant. Ĩĩ, o harĩa Greenstead. City Gate hau, mũkawa ũcio nĩ wakwa. Ithuĩ nĩ tũrĩte hau. Nĩ njũĩ nĩ mũrĩte hau. Nĩ kwarugagwo nyama yarĩ njega mũno na nĩ hacinagwo nyama yarĩ njega mũno. Ah, nyama yarĩ njega Mũno. Very nice. Best. Yes. Ĩĩ, na ũndũ wa kũmakania, chief arĩ mũtumia wa nyama, mũtumia wakwa nĩwe warugaga nyama. Oh, What do you mean? Yes, my wife. Niĩ That means ndarĩire. angĩnyona no amenye. Wega akũĩ Akũĩ biũ. biũ. Ona nĩwe watũmire ngũmenye, barothi. Ngĩcoka ngĩrwo nĩ Phyllis tũkĩanjia project, tondũ nĩ twanjĩtie kawĩra gaka mĩaka mĩingĩ mĩthiangu tũtanamba gũgũkinyĩra. Rĩu Phyllis nĩ anjĩraga nĩwe mũgũnda ũrĩa witũ no tũgathiĩ gwetũra, nĩwe mũthenya ũmwe no tũkawetũranga. Ngamwĩra nĩ tũgagĩetũra ĩ, tũgacoka twanjĩrĩrie nako. Akĩnjĩra niĩ nĩ njũĩ barothi, niĩ barothi nĩ ndĩmũĩ, na tareke nĩ ndĩmũhũrĩre thimũ nĩ tũkwaria. Ahũra ngagakue. Ahũra Wa, ngagakua. ndakũhũrĩire ndũroya thimũ, no mũthenya ũmwe nĩ woire. Yes. Ũkĩnjũria mũgũnda wĩha, ngĩkwĩra wĩ Gĩtengera. Ah, ũcio tũtingĩendia rĩu ĩ, ndĩna mũgũnda ũngĩ ndĩrarutĩra. Yes. Ĩ, ndĩrendia Yes. wa Maina wa Maniland. Ngĩkiuga okay, wana wakĩrĩkia ũcio rĩ, ndũgakĩhũrĩra. Akĩnjĩra sawa, ũgĩtinia thimũ. Kaya ethiraga. Yake Ndĩthiraga. ndĩthiraga nĩguo tũcokete kũmenya. Ake ndĩngĩthira. Ndĩthiraga barothi. Kwĩra ndĩkuhĩtĩkania na niĩ rĩ. Ĩĩ. Rwora thĩna. Ĩĩ, nĩma yake ndĩthiraga na nĩ twakĩgeririe. Yeah, nĩkĩo twathire kwĩ Pastor Ngaruiya. Yes. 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 No rĩu nĩ wambĩte kuma mwena ũrĩa ũkĩnjetha. Ngĩgwetha nĩ ndaumĩte tondũ Rĩu ndũngĩanyonire wĩna kũu nĩguo ngwendaga kũmaanisha. Nĩma, nĩma ndingĩakuonire. Kũringia rĩ. Ĩĩ. Maita maingĩ nĩ endaga wambe ũ renounce. Wambe Yes. wambe ũtigane. Nĩma. Ĩĩ. Nĩgetha rĩrĩ woka mwena ũyũ kũgĩe na at least breakthrough. Hi, Ngai nĩ anyonirie njĩra. Mwathani agumio kanitha. Pastor nĩ tondũ mũthenya ũcio Ĩĩ. ngwĩciria twathiaga Mombatha on that Yes. time. Ĩĩ. Na pastor ndamũhe karũgano kau akĩnjĩra ona harĩ o mũthuri ũngĩ, Ĩĩ. harĩ o mũthuri ũngĩ Na- wagerire o njĩra ta ĩyo yaku. Ĩĩ. Na agĩkwĩra ũthiĩ ũmuone. Na akĩnjĩra thi ndĩmuone. Yes. Na reke ngwĩre nĩ ingĩathirire. Reke njuge nĩ Ngai watũmire nguũkĩrwo nĩ ũndũ ũyũ gatene, Ĩĩ. tondũ nĩ ingĩathirire barothi. Nĩguo. Tondũ rĩa mbere ndambire gũtahwo mũgũnda. No tikuo ngĩikaraga. Nĩguo. Ndatahwo mũgũnda ngĩkĩgerio njĩra ingĩ iria ingĩhota gũgĩteithĩka nacio. No ndĩragĩthiĩ na ngari. Nĩguo. Na ũmenye ngoma nĩ mũru. Tuge kũrĩ o andũ o hau mandoraga ũrĩa ndĩrathiĩ. Tondũ ndatahwo ngari ya mũico yatahwo, tondũ ya mũico nĩ niĩ ndarĩ nayo Ĩĩ. ĩgĩtahwo. Na nĩ ndameteire. Mamĩgĩire na breakdown gwakwa nja. Ĩĩ. Ngĩmera ũkai mũgĩre ngari nĩyo ĩno ĩ haha, no ndikũmĩtwara kũu mũrenda ndware. Nĩ imagine ũgĩtwara ngari atĩ nĩ yatahwo ũtware. Ĩĩ, ndamerire no no mũmĩoe. Ĩĩ. Na magĩũka na breakdown na makĩmĩgucia. Ngwendaga kuga atĩ mahinda-inĩ macio barothi twakoretwo twĩna hard time. Ĩĩ. Tuge harĩ o andũ monaga ũrĩa mũndũ areka. He message ndonire thimũ-inĩ yakwa nyandĩkĩirwo nĩ mũndũ itagũtinda ngĩmũgweta. Ĩĩ. Akĩnjĩra we nĩ waharire indo iria wetĩaga nacio waharire. Oye. Ona kĩwanja kĩu gĩaku rĩ ndũrekererie Ũguo metagĩrĩra ũrĩa arũme marute wĩra ma nĩguo, na nĩ njũĩ harĩa arĩ no akaigua video no nĩoĩ nĩguo aririe na message ona ndirĩ ndacindaria cirio thimũ-inĩ. Oye. No Ngai nĩ mũnene, tondũ thutha wa maũndũ macio mothe no tũrũĩte haro Nĩguo. ya gwetha indo. No tũgĩethaga indo no twarĩ na kambuni ya Harvest, no ndĩakĩrũgamĩte gĩthemba kĩu rĩu ĩkĩrũgamĩte. Okay. Tondũ tũtiakoretwo twĩna wendia wa Rĩu gĩthemba ngwĩciria kĩu. tũgĩe na ihinda rĩa testimony. Nĩ tũrĩgĩa na ihinda rĩu. Nĩgetha andũ mamenye thogora wa kũrũgamia nginya kambuni Yes. na kũrĩa mũndũ akoragwo oimĩte angĩgakinya harĩa akinyĩte. Nĩma nĩma nĩma. Ĩĩ, Ĩĩ. nĩ andũ makumagĩire maũndũ maingĩ mũno. Mũno makĩria. Ĩĩ, Mũno. koguo rĩrĩa wona kambuni ya mũndũ ĩrũgamĩte, Ĩĩ. mũhoe story. Nĩ egũkũhe. Ena karũgano. Nĩ egũkũhe. Ĩĩ. Na kũrĩa aumĩte. That is it. Yes. Rĩu ngwenda producer tuonie mbica cigana ũna haha Ĩĩ. cia kũrĩa Harvest. Ndikwenda kũmũiga mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ ndĩmũigangĩte. Nĩma. Ĩĩ. Producer ngwenda ũtũcerie kũrĩa Harvest. Kwĩna kũndũ kũingĩ by the way. Harvest ĩno, I mean, project ĩno ĩtwo Bethel Gardens Kitengela. Kuma Gĩtengera gũkinya harĩa ora ndĩreciria nĩ ndagĩka ĩmwe kana ndagĩka igĩrĩ. Kuma actually Gĩtengera CBD gũthiĩ hau tondũ ũkũhetũka Enkare. Yes. Ũhetũke Quickmart. Yes. Ũkinye Ola. Ĩĩ. Kuma hau Ola ũingĩre ndagĩka ithathatũ. No rĩu hau Ola harĩa ũraingĩrĩra rĩ, hau nĩho so interesting tondũ indo cibangĩte na raini na ngũthomera mwĩroreri tondũ nĩnjũĩ indo icio ciothe tũtingĩhotire gũcihũra mbica tondũ wa one, nĩ kwene, mũne ũkũria nĩkĩ mũroka mũkĩhũra indo citũ mbica, Ĩĩ, no iria na twahotire gũcapture nĩnjũĩ producer nĩ egũkuonia. Ĩĩ. One, na thaa ici ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa tuoyaga mbica ũrĩa kũhanaga nĩ riũa, thaa ici ũguo kũhana ngirini, na nĩnjũĩ producer nĩ egũbatara gũcoka kuo nĩgetha onie andũ ũrĩa thaa ici kũhana. Wambagĩrĩra Acacia Premier Villas. Yes. Ĩyo nĩ estate. Ĩĩ. Ũkahĩtũka estate ĩngĩ ĩretwo Acacia Premier Gateway. Ĩĩ. Cikoragwo ci ithatũ irigainie, ĩyo ĩngĩ ndiarigana ũrĩa ĩtagwo. Kuma hau hena Orelei Hotel, hena Acacia Crest Academy. Yes. Hena Catholic Diocese nene mũno makĩria Ĩĩ. ya ĩrio. Ĩĩ. In fact nĩ Catholic Diocese of Gong, St John and Sylvia. Ĩĩ. Ĩrĩ hau. ACK Diocese of Kajiado St James Acacia Church ĩrĩ o hau. Osoit Gardens nĩ estate ĩrĩ o hau. Hena Baraka Gardens. Oh, Osoit Gardens nĩyo ĩyo. Ĩrĩa nĩ estate. That's an estate. Ĩĩ, nĩ wakĩona ũrĩa gucĩkĩte. Ĩyo nĩ Na ndiĩ kana Osoit. producer no ũhote gũtwĩra. Acacia ndiĩ kana nĩ captured in such a way. Ĩyo nĩyo Osoit Gardens. Ũcio ũngĩmĩrora ti project hũthũ. Haya, ĩyo nĩyo Acacia. Rĩu ici Nĩ rĩ, Acacia ici nĩ Villas. igayũkanĩte, haha hena estate ithatũ. Hena Acacia Premier, Yes. na hena Acacia Na Premier Gateway. Gateway na Acacia Premier Villas. Nĩyo ĩkĩenda exactly. Nĩyo ĩkĩenda niĩ ndiramenya ũrĩa ĩtagwo. Ngwĩciria matirĩ marekia Hatikona signboard. rĩtwa Ha, rĩu wahĩtũka ĩyo tuonio ĩretwo, Ĩretwo Osoit Gardens. Rũgongo rwayo harĩ na ĩngĩ ĩretwo Baraka Gardens, ĩrĩ ona signboard ya Safaricom. Ĩĩ, na Ĩĩ, kanitha ya Baraka ACK. Gardens, ah, kanitha ya ACK. Hena Olelei, Olelei Hotel. Haya, Free Pentecostal Church Baraka, nene mũno makĩria ĩ hau. Hena AIC Oloika Church. Haya, hena ĩno ĩretwo Oloika International School. Harĩa ĩrĩ wathiĩ ningĩ 100 meters nĩho hena Senior Chief Mutumkei Primary School. Yes. Ĩĩ, na actually haha ũtanakinya estate icio twagweta ici Acacia rĩ, hena the Bruce School. Ũngĩingĩra Yes. on your left is an international school, the Bruce Yes. School. Namanga Road, yeah. Hena Pace Gardens, hena International Leadership University ĩyo wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũrahota kũmĩlocate harĩa ĩrĩ, na kĩndũ gĩgwĩtwo airstrip. Ndiũĩ airstrip ĩyo ĩtagwo atĩa, ika nĩ ĩrĩtwo Birika. Hetagwo Birika. Birika, no airstrip rĩtwa rĩayo ndirĩũĩ. Okay, koguo wĩ No ĩ hau Birika. There's an airstrip there. Yeah. Aya, good. Koguo icio no indo imwe gatagatĩ ka iria tũhotete gũ capture. By the way, ũngĩthiũrũrũka itũra rĩu ndĩrona hena estate nyingĩ mũno, a lot of estates. True. Nyingĩ Ũngĩkorwo mũno. wĩ keen, Ah, nĩ ũkuona nyingĩ. estate nyingĩ mũno ũkĩambata. Mũno, mũno makĩria. Na kĩu nĩ kĩndũ nginya watwarwo site ũgũthiĩ ũkĩonagio nĩ ĩno nĩ ĩno, no ndũngĩhota gũ capture ciothe tondũ nĩ mbica ũrakĩhũra kwene. Yes. Na project ĩno tũramĩendia mbeca nini mũno makĩria, just 1 million. This is a ready to settle project. Yes. A ready to settle project. Yeah. Project ĩno rĩ, ĩna maĩ na ĩna thitima. Hena itangi, ndiũĩ kana producer nĩekuona itangi rĩa hau rĩa maĩ, na andũ magacoka magakĩgucia maĩ makaingĩria. Ona gũtuĩka thikũ ici njĩra cia kũharvest maĩ nĩ ciaingĩhire, Nĩ nyingĩ mũno. ti rĩrĩa atĩ twethagĩrĩra maĩ. Ta rĩu ona kũrĩa tũikaraga, ũkoraga makanjũ nĩ maraga gũka, tũgetia na rori ici cia clean water. It's actually equivalent to the same marĩa Very makanjũ. true. Koguo njĩra nĩ ciaingĩhire, no gũkũ kĩna maĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo thitima, koguo nĩ ready to settle. Andũ aya othe mokĩte gũkũ gwetha ũikaro, na mũgũnda ũyũ tũrendia rĩ, wĩ ũrendio mirioni 1 cash, installment 1.1, deposit 200,000 only, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ĩno nĩ ĩmwe ya project iria itangĩenda miss, especially if you're looking for a place to settle immediately. Nĩ kũu. Yani gũthiĩ gĩtengero rĩhũthagĩra ndagĩka less than 10. Ah, it's Very very true. close. Kuma nyũmba gũthiĩ gĩtengero rĩhũthagĩra less than 10 minutes. Ĩĩ, ona korwo no kũnyua maguta rĩ, ũrauma nyũmba ndagĩka 6 ũkamba ũkanyua maguta. Kinya Ola. Ah, ndagĩka 6.5 ũkaingĩra Quickmart ũgeka shopping, ũgacoka ũkaingĩra gĩtengera. So this is a place itangĩenda ũmiss. Na ndikantwaria ũhoro wĩgiĩ ostrich farm, nĩ ũramĩona wĩ mũgũnda-inĩ, ĩrĩ o hau Wega kĩanda. mũno. Adventure Park, Nkasiri Adventure Park ĩrĩ o hau mbere. I mean, indo ici ciothe ciĩ area ĩmwe, koguo na reke ngwĩre ningĩ ũkĩambata rĩ, mĩakĩre ya area ĩno ti mĩhũthũ. Piũ. Oho nĩ ũroka gwaka, Ndũgoke na tũnyũmba twa mabati. ndũgoke ũthogothanie kanyũmba oro ũguo, thogothari ũcoke weherere. Nĩ ma, nĩ I will ma. challenge you. Kabisa. Oh, This yeah. is a Gwĩciria ona place- nĩ marona mbica-inĩ, barothi. That is it. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ĩyo nĩyo gĩtengera. Yes. Ĩĩ, gĩtengera nĩ yakũrire. Gĩtengera Quickmart ĩyo nĩyo tũraria ũhoro wayo. Na he mũndũ ekĩrĩire drone shot ĩyo ya hau gĩtengera harĩa bara-inĩ Hau ya nĩho kũingĩra Ola, gĩtengera. yes. Andũ aingĩ maroiga aca hau ti gĩtengera. Makarega. Nĩ mũgemagia. Igua, nĩ mũgemagia. I know. Na gũtũ wakĩgemia na kĩ? Ti kũgemia. Nĩ producer kana no acokie ho. Ona last time barothi nĩ twarĩ na mũtumia kũrĩa na Ĩĩ. mũirĩtu wake Ĩĩ. kũrĩa mũgũnda, Yes. na nĩ amakire mũno. Ĩĩ. Augire we nĩ kũigua igua. Harĩa, No. rora harĩa. Ĩĩ. Atĩrĩ kũingĩra gĩtengera. Yes. So gĩtengera nĩ ĩkũrĩte mũno, na matukũ megũka gĩtengera kuona mburoti gũkũ gwĩ tricky mũno. He mũtumia ndĩrarĩ nake hwaĩ, akĩnjĩra nĩ etĩirwo mburoti arona gĩtengera taũni, no ndagũrire. Ĩ, rĩu eriraga na arĩ korwo ndĩagũrire. Ndigũkiuga thogora ũrĩa arerirwo recently, ndirahota gũtinda ngĩgweta. Koguo rĩ, nĩwona ũngĩkaigua kĩndũ kĩ hakuhĩ na taũni, especially taũni ta ya gĩtengera, taũni ya gĩtengera ndĩrĩ na andũ ahũtu. Piũ. Ĩĩ. Ĩ, ndĩrĩ na andũ Ũguo no ahũtu. thikĩrĩrie history nginya ya mũtumia ũrĩa twatwarĩte Saturday rĩ, Ĩĩ. ngwĩciria nĩ ũngĩaiguire wega. Nĩ augire gĩtengera nĩ Na kwarega. ti hĩndĩ oka gĩtengera. Okire Wa tene tene mũno. kũu. Ĩĩ, no igua nginya nĩ mũrĩithia wa ngũkũ. Ona akĩrĩirwo taũni. Ona nĩ mamuonire video-inĩ. Ĩ, nĩ mamuonire. Yeah. Twarĩ nake video-inĩ Twarĩ ya nake na Saturday. mena mũirĩtu wake. Tũtha mbura ĩtano ira rĩ, Ĩĩ. twarĩ nake hau. Very good. Koguo mũndũ wenda project ĩno, this is a prime project. Ndingĩenda project ĩno ĩkũhetũke. Akorwo nĩ ũrenda handũ ũngĩ settle and this place no tũmĩte commercial and at the same time tũmĩte residential, reason being ũngĩrora thukuru icio ciothe ciakĩtwo na makanitha macio tũraria ũhoro wamo na kĩ. Na mathibitarĩ nĩ maingĩ That biũ. is it. Mũno. Koguo rĩ, we nĩwe ũkwenda kuka ũrĩa ũgwĩka na kĩĩa gĩaku. Ũngĩigua nĩ gwaka handũ ha gũikara, Nĩ ũgwaka. Ah, nĩ handũ very cool hatarĩ na maũndũ maingĩ. Kũrerera family. That is it. Very nice. Gweci mũtumia ũcio waigĩte ngũkũ no igũrũ akiuga ĩyo nĩ environment horeru mũno. Na arauga arathama gwake tondũ aikaraga Gĩtengera akomborithie. Akĩte Gĩtengera no aroka gwaka hau. Nĩguo augire. Athamĩre Ngwĩciria hau. nĩ arĩa That's good. makĩte within the CBD Ĩĩ, rĩrĩa ĩtanatherema. ĩtarĩ Gĩtengera. Rĩu ngwĩciria andũ maroka maraingĩha maramũkunĩka, rĩu arenda athame hau oke haha. Nĩma. Ĩĩ, na tiwe wiki, hena my friend ũngĩ njiguaga wakiuga ũndũ ta ũcio. Rĩu ũkĩte gũkũ Nazira, Nazira nĩ estate ya haha. Andũ aingĩ Oh, matanaka. ndamĩũĩ. Rĩu andũ magĩũka magĩthukĩrĩria Ah, magĩka twarĩ maũndũ kũu maingĩ. Nazareth tene. That is it. Rĩu andũ marathiĩ meherete, ũgatiga wakomborithia kũu, ũgathiĩ ũgetha kũngĩ. Noguo nĩguo menya itũra nĩ rĩrakũra. Na ũcio nĩguo wendi waku gũkũrĩ, tondũ itũra rĩtarakũra rĩtiongagĩrĩra value. Rĩtiongagĩrĩra value. Nĩma. Ĩĩ. Very true. Ngwenda twambe tũheane namba mũndũ ũngĩenda mabu thaa ici, tondũ irarĩ mburoti 31, nĩ citigĩtie mburoti 19 if I'm not wrong. 0798 008 008, 0798 008 008, ĩyo nĩ namba yakwa, no nĩ inbox nĩgetha wĩgwatĩre mabu. Good. Phyllis, tũhe namba yaku. Namba yakwa nĩ 0725 342 987. Mĩcokere rĩngĩ. 0725 0725 342 342 987. 987, 0725 342 987, ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũ inbox, namba icio cierĩ, wĩtie mabu kana ũhũre thimũ wĩgwatĩre, na no ũtwarwo kuona project ĩyo any day, Anytime. any day of the week. Na nona wathiĩ, I promise you, no nginya ũhende. Biũ. Nĩma. Hau ti handũ harĩa ũthiaga ũkona ũkaga kũigĩrĩra deposit. Ona andũ maroya igĩrĩ igĩrĩ. Na hũre mũhũri nĩ Nĩma. ndaigua Pastor Ngaruiya akĩcokera ũndũ ũcio atĩ nĩ akoretwo anjĩra he mũtumia wĩho wa he customer wĩho wagũrire client, na reke ngwĩre aroire broti igĩrĩ. Ĩĩ, ndĩ mũira wa ũhoro ũcio. Ĩĩ, na nĩ aingĩ Actually, na to ararĩhire ũcio. nĩ ira kana nĩ iyo? I think on Arĩhire iyo. Arĩhirie iyo hwaĩ-inĩ. Ĩĩ. Ararĩkia ira. Ĩĩ, na ararĩhire cash. Ĩĩ, Broti igĩrĩ. Na reke ngwĩre, Ngai Ngai nĩ ekaga. Biũ. Ĩĩ. Niĩ No cia njĩkĩre Ngai Ngai ekaga. niĩ njĩtĩkĩtie Ngai ekuo na Ngai e muoyo Ĩĩ, na tondũ- Ngai nĩ ahingagia. Ĩĩ, Ĩĩ. tondũ mũndũ ũcio nĩ ũmwe wa arĩa manetigĩra kũgũra mburoti. Ũcio. Oh. Ĩĩ. Wow. Ngwĩciria he kĩndũ aronire, arona atĩrĩrĩ, Eh. Oh, ĩĩ, na nĩ ta nĩ atwĩrĩte. Ĩĩ, nĩ atwĩrĩte ũguo tondũ tũtanamba gũkinya harĩ nĩ we. ũmwe wa andũ arĩa meguoya mũno kũgũra mburoti. Nĩma. Ĩĩ. Ĩrĩ ndetĩkania nawe. Aragũra igĩrĩ. That is it. Na Koguo- kũrĩ o angĩ onao marĩkĩtie. Exactly. Ĩĩ. Yeah, rĩu nĩ kũ process. Ĩĩ, koguo ũngĩhota ona kũrĩha cash, wa mbere nĩ wahonokia 100,000. Ĩĩ. Ah, ah, yes, tondũ wa installment nĩ 1.1, koguo warĩha cash wahonokia 100,000. Na number 2, mũndũ ũyũ wa cash tũramũhe ihinda rĩa mweri mũgima Nĩma. akorwo agĩ-approve no wa cash. Ĩĩ. Wa installment nĩ 6 months. Nĩ 6 months. Ũngĩkorwo no ũhote kũigithia mburoti haha citanathira. Yes. Na reke ngwĩre, haha ti harĩa ndirahotaga gũkwĩra nĩ prime, no no ũguo ndagũtarĩria tũkĩambia Ĩĩ. na indo icio You can ndakuonia tell. Yes. nĩ cirabatara gũkwĩra nĩ ha nginya ũtathiĩte site. Nĩma. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo ĩka mathabu maku wega Yes. na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Penina rĩu ni kweli niko Kitengela CBD, kumejengwa flats, kwangu kumefundikwa. Ĩrĩguo cirakunĩkwo. Penina nĩ Penina. mũgĩtengera Ĩĩ. na nĩ ndamũrire nĩ mũrĩmi mũnene mũno makĩria. Yes. Ĩĩ. Na Penina ndiĩ ndĩrahota gũthiĩ na haha kabete kuona apple, nĩ handĩte apple nyingĩ mũno. Ĩĩ, nĩ wanjĩrĩte kaũndũ ta Na kau. mũgĩtengera waigua akiuga nĩ mũkunĩkanĩrie nĩ burati rĩ, Ĩĩ. nĩ andũ arĩa nona ũngĩgathiĩ handũ he taũni yothe, town center, Yes. waigua nĩ CBD, Ĩĩ. wambe gwaka nyũmba ya gũikara nĩ ũhota gwakunĩkanĩrio. O But hau. what happens is thirikari ĩngĩ realize nĩ yagĩa na interest na area ĩyo, Yes. ĩheanaga kĩndũ ĩtagwo lease title, ĩconvertaga freehold to Oh, lease. Ona gũkũ kwĩna discussion ĩrathiĩ na mbere. Ĩĩ, That nĩ is it. ĩrathiĩ na Ĩĩ, nĩ ĩrathiĩ na mbere. mbere. Ũthiaga ũguo Ĩĩ. nĩ tondũ na rĩu rĩrĩa waigua nĩ gwatuĩka lease area, no kwambata yambataga No thogora. kwambata. Biũ. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ, ũguo Tondũ kwĩna yatamwo ta discussion ĩho. taũni. Yes. Ĩĩ. Rĩu koguo nĩ wega mũndũ akĩmenye atĩ ti ũru kũingĩra itũra rĩrĩ na Nĩguo. Ũkiuma harĩa Quickmart ũkĩingĩra ũguo nĩ ũkũmenya ndũnaingĩra itũra rĩa andũ a haru. Kũu akĩrĩ gwa itonga. Ah, estate Actually iria irĩ kũu. Gĩtengera yũĩkaine nĩ ya itonga. Yes. Ĩĩ. Koguo nĩ ũkwenda gũtonga, ndũĩ ona ũngĩikara na itonga ũtarĩ mũtongu nĩ ũtongaga. Nĩ nĩ ũtongaga. Amba igwĩciria tao. Ĩĩ. Na ĩkorwo barabara ĩno ũrakĩrĩa ũgĩthiĩ mũgũnda ndĩkĩrĩtwo rami rĩ, suppose no ĩkĩrwo rami. Yes. Na nĩ ĩgwĩkĩrwo. Andũ aingĩ ona matingĩendia kũu kũngĩcutio rĩmwe. Koguo namba nĩcio icio, 0798008008, 0798008008, na 0725 342987. Alright, ithuĩ tũkũrĩkĩria hau, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkuongerera no gũkũririkania atĩ taito ci haha cirehe. Ĩyo tirutaga wĩra wa kũbahatisha, ithuĩ twendaga kũruta wĩra mũtheru nĩgetha tũtikanoranie na mũndũ kĩũria. Taito icio ciothe ci haha. Ĩĩ. Andũ mahota gwĩciria maya mangĩ nĩ maratathi. Ĩĩ, Ĩĩ, cirute cirute. ciothe. Njĩtigĩrĩte andũ mũno, mahota gwĩciria maya mangĩ nĩ maratathi. Ĩĩ, cirute ciothe. Taito ci haha ciothe. Ĩĩ. Koguo taito ici nĩ 31. Yes. Koguo angĩkorwo biũ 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 nĩ ũrenda kĩndũ kĩna taito, kĩndũ kĩ handũ ũngĩaka ũikaro, kĩndũ kĩ handũ ũngĩaka mũciĩ, Yes. then tũhũrĩre thimũ. Taito nĩcio ici, nĩcio ici ciothe. Koguo angĩkorwo biũ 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 wĩ interested, aria na ithuĩ na nĩ wakĩmenya no transfer ũhoro ũcio thire. Nĩma. Na ndũkanatuĩke mũndũ wa kwĩrira, mwĩroreri. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ kũrĩ meriraga. That's it. Ta ũcio ũrauga atĩ okĩte Gĩtengera akĩrwo mbeca ici na ndaingĩ na That is ndagũrire. it. Ndũgeterere ihinda rĩu rĩa Ndũgeterere gũkerira. ihinda rĩu rĩa kwĩrira. Bye now. Yes. Ithuĩ tũkũrĩkĩria hau, ũgĩe na mahinda mega na Ngai akũrathime. Nona already nĩ mambi gwĩtia mabu. Aya nĩtumie na rĩu mabu ĩyo nĩ ngũbatara kũmĩ update, koguo Nĩmĩ-update. ũheo ndagĩka cigana ũna ndĩmĩ update nĩgetha tũkorwo tũgĩgũikĩria mabu ĩyo. Please, angĩkorwo biũ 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 nĩ ũtũire wethaga handũ ũngĩikara, handũ ũngĩsettle immediately, hena maĩ na thitima, kũndũ kwĩna majirani, kũndũ kwĩna international schools, Nĩ kũu. kũndũ kwĩna Ah, ma nĩ kũu. estate, Ĩĩ. please, nĩ kũ kũngĩ ũracaria tiga gũkũ Bethel? Nĩ I kũu. know. Ĩni. So please come, Ĩĩ. be part of andũ arĩa maragũra haha, mũcirage ta itũra. Nĩma. Ĩni, ũkai mũcire ta itũra. Nĩma. Haha ti harĩa wĩragwo atĩ ona njirani nĩ mambĩtie gũka. Aca, Hihi. aca. Marĩ kuo. Ũkoma kore. Nĩma. Ĩĩ, mũndũ ũrauma nja agaita maĩ ageka atĩa. Nĩma. That is it. Rĩu jirani ũrĩa wĩ hau hakuhĩ na mũgũnda ena nginya thitima. Ĩĩ, na Koguo rĩ, ũragucia kuma gwake. Oh, No, na tũmaririkanagie, barothi, Ĩĩ. kũrĩa Bethel, Ĩĩ. itũra rĩu, Ĩĩ. mĩgũnda ndĩrauma thogora ũcio. Ah. Thogora ũcio tũrendia No tiguo twende mũndũ ĩrauma. eke research. Mũndũ nĩ eke research. Ĩĩ. Neighbor citũ iria ci Ona hakuhĩ he wĩ hau na nĩ ekĩrĩte nginya signboard. Yes. Na ũkamĩona ũkĩhĩtũka na one thogora ũrĩa ekĩrĩte. Na one thogora ũrĩa Ona andũ ekĩrĩte. arĩa tũtwaraga mũgũnda-inĩ nĩ monaga. Ĩĩ, Makauga, ekĩrĩte namba na thogora na Ĩĩ. nĩ na our neighbor. Na tũtingĩmwĩra ahure. Aca, Mũndũ tũtingĩmwĩra. ena thogora wake. O mũndũ ena thogora wake. So thank you so much. Yes. Mũgĩe na mahinda mega. Ĩĩ. God bless you so much. Mũndũ kwenda mabu oke inbox thaa ici nĩgetha aikĩrio mabu. Ũngĩkĩgĩa kamweke ga kwĩgwatĩra mburoti ĩmwe, nĩ njũĩ nĩ ũgakena. Ũngĩgĩa na mũndũ ũrenda gũtũma, utatuma. Kabisa. Taito iko tayari. Yeah. Thank you so much Ngai amũrathime. and God bless you. "Rathimwo." Asante sana. Amen. Ũigithia rĩu nĩ ũcenjetie, ti ta tene rĩrĩa andũ maigithagia mahingĩte maitho. Nĩkĩo Harvest Properties Company Limited tũrakũrehera Bethel Gardens Kitengela, itũũra rĩa riri, kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha mũnene wa Catholic Kitengela, na ti haraihu kuma Acacia Gardens Estate. Nĩ kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway harĩa Ola Petrol Station. Broti nĩ cia 50 by 100 na ciĩna thitima na maĩ. Gũra cash 1 mirioni, nayo installment 1,100,000, ũrĩhe deposit ya ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ciĩna title deed na title transfer nĩ free. Book plot yaku ũmũthĩ kũgerera 0798 008 008, warie na Baruthi kana Phyllis kũgerera 0725 342 987. Harvest Investment, going beyond. We Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ, na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barũthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we ũtwĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe na ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV Partners na Barũthi TV Diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Wĩ mũrata wa